Ũngĩ nĩ mũhunjia ena kanitha no ndatigaga ndirundo. Atĩ no amĩguthũkĩre anytime ambe aingĩre obici. Ĩĩ, gatuta gaka no gakaigĩrĩre kũgũrũ mwena ũyũ na ũyũ. Amĩikie. Amĩrurumie. Ĩĩ. Ũiguaga kũu tarĩ kĩnyũthi. Nĩ maugaga nĩ Na no nĩ kwĩna roko. Ũrigagwo atĩ nĩkĩ kwĩna kĩnyũthi. Ĩĩ, maugaga nĩ safe sex. Totally safe sex. Let me tell you how unsafe it is. I have a testimony ya kairĩtu kaire ndirundo ya nyina. Okay. Gagĩthiĩ nayo cukuru. Ĩĩ. Mũirĩtu gacoka akauga no kanini no ũkĩnyua gaturungi karũrũ macani kana malaria queen. Eh? Arakĩrĩ hakuhĩ kĩrĩa kũgĩa na period no nĩ cia miss. Na nĩona nĩ athiĩ wiki ithatũ imicĩte. Nĩ athiĩ arorwo akorwo already nĩ fertilized. Nĩguo. Aruga gaturungi karũrũ macani. Karũrũ. Anyua. Na kwĩ mũtumia ũrutaga ihu nĩ tondũ nĩ arateirwo nĩ mũrũme. Ĩĩ. Akamenya narĩo rĩrĩ ndikũrera. Agathiĩ akaruta. Nĩguo. You have committed murder. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana platform ĩno Ngai atũhete, tondũ ĩno nĩ Ngai ũtũhete. Na ngwĩraga we ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Njoke ngũririkanie atĩ we ũsubscribe-ĩte, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku na ngagũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Nguga Ngai akũrathime mũno na arathimage mawĩra ma moko maku. Kiumagara no gũcoka Ngai agakũrathimaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we ũtasubscribe-ĩte, nĩ ngũragia. Ndũrĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kwaga gũsubscribe platform-inĩ ĩno. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo subscribe-ĩte. Na ngwĩraga gũsubscribe nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. O kũhihinya hau ũrona handĩkĩtwo subscribe, wone nĩ heandĩka subscribed. Ũcoke ũhihinye notification bell, to upload content ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo wĩ notified. Thank you mũno. Nĩ ndĩrakũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Na ndĩrakwenderia broti ici mwena wa Kithioko. Na ĩno ndĩrakwĩrire nĩ Kithioko phase 5. Na broti ici nĩ cikĩgũrĩtwo mũno nĩ andũ, na andũ nĩ marakena mũno mũno nĩ ũndũ wa broti ici, considering ciĩ handũ hega, kũndũ kwĩna barabara njega, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwega we, kũndũ mũndũ angĩaka, kũndũ kwĩna tĩri mwega, na ũgakorwo atĩ nĩ ũrenderio bei njega mũno. Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ tuge kuma Thĩka, nyendaga kwĩranĩra kuma Thĩka tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ Thĩka. Kuma Thĩka nĩ ithaa rĩmwe na nuthu gũthiĩ Kithioko. Na ũgĩthiĩte wega. Na kũndũ kũu rĩ, ũrenderio ciringi ngiri 99, ngiri mĩrongo kenda na kenda. Na oho nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment. Installment ũrarĩha ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Rĩu rĩ, ndirona gĩtũmi gĩa kwaga kũgũra broti ici kana kwaga kũigithia na broti ici. Ndĩrona andũ makĩgũra twĩrĩ, tũtatũ, tũnana, ona nĩ kũrĩ maragũra ĩka by the way. Mũndũ akauga reke ngũre kaĩka kamwe, nĩmage tũtũngũrũ kana tũindo tũrĩa akũigua kwenda akwenda kũrĩma kana kũrĩithia tũbũri kana tũgũkũ na kũu. Ũguo wĩhĩke ndũkahĩtũkwo nĩ mĩgũnda ĩno. Na namba ya Tayari Lands and Housing ya thimũ nĩ 0715 999909. 0715 99909. Wahũra namba ĩyo mũkwaranĩria na Kamori na nĩ egũkũhe mĩtaratara yothe, kana ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na 0724333313. Oho macerere obici ciao mwena wa Thĩka, ũkĩingĩra Thĩka harĩa he handũ hetagwo Gatitũ, wĩ stage-inĩ ya Gatitũ rĩ, hau nĩ wonaga petrol station ya Shell hau. Ũngĩũrĩrĩria building ĩtagwo Mco Plaza building nĩ ũkũmakora kũu. Ũngĩthiĩ kũu third floor room 303 ũkora obici ya Tayari kũu. Na ngwĩraga mĩgũnda ya Tayari nĩ very genuine. Ngwĩraga nĩ ndutĩte wĩra nao mĩaka mĩingĩ, itirĩ ndaigua ũndũ, itarĩ ndaigua scandal, na itarĩ ndaigua mũndũ ona ũmwe akĩnegena. Ĩhĩ atĩ anga nĩ ndarĩirio ũru, ndathire obici ngĩaga gũtiritwo wega, ndendeirio mĩgũnda ngehana, ndirĩ ndaigua. Na nĩ twendetie mĩgũnda o kahinda karĩa nĩ ũkũigana. Ũguo ndũkaigue wĩna guoya, ũkorwo wĩna confidence ĩyo. Thank you mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na a great man of God. Mũthuri twĩtaga Pastor CMG, na nĩ ndakena mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũnyite ũgeni mũthuri. Maũndũ ĩkĩhanya. Mũthuri. Tũgakĩrania athuri muoragia nĩ rĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Uko karibu sana huku kwetu. Asante sana. Ĩni. Rĩu rĩ mũndũ wa Ngai rĩ. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. Amen. Na nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku. Nĩguo. Maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhete this opportunity. Nĩguo, nĩguo. Na akaheana channel ĩno. Nĩguo. Nĩgetha tuoka ho tũkaria Ngai. Nĩguo. Nake Ngai witũ akagocwo. Amen. Ndiamenyaga rĩrĩa twacemanagia atĩ we Ngai nĩ agakũhũthĩra ũtuĩke my destiny connector. What? Tondũ rĩu rĩ, na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ũrokire handũ harĩ na igongona inene mũno. Ona twina mabishop mwena ũrĩa watutajika. Ĩĩ nĩguo. Ndĩramatigire ndĩroka gũkũgeithia. Ĩĩ ndakwĩra. Na ndĩrakũ introduce kwĩ mũtumia wakwa. Tondũ to me Nĩguo. you are not just Simon K. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte. Amen, amen. Nĩgetha ani connect Ĩĩ, na nĩguo. destiny yakwa. Ĩĩ nĩguo. And ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Nĩguo nĩguo. Simon ngwenda nyambe ngeithie mwĩroreri. Amba mageithie. Tondũ nĩ ndiganagĩrwo rĩngĩ twaria mũno. Ĩĩ nĩguo. Ndakũgeithia mwĩroreri wa channel ĩno ya Simon K. Na we ũtasubscribe-ĩte. I want to challenge you. Nĩguo. Ndũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkorwo ũtasubscribe-ĩte. Very true. Na arĩa mũtwĩroragĩra na mũtũbuataga. Ĩĩ nĩguo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Amen. Na karibu sana wĩigue ũhoro ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Simon, Ĩĩ. ndĩrokire haha Ehe. ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the altar of wealth transfer. The altar of wealth transfer. Na ndĩrauga ũrĩa Nairobi yatunyũkithĩrio moko-inĩ ma atungatĩri. Ĩĩ nĩguo. Atungatĩri Ngai ahũthagĩra. Ĩĩ. Na atungatĩri marĩ na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩguo. Kenya had revival. Ĩĩ nĩguo. Na Nairobi yarĩ gĩta gĩthima kĩa injiri. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kwarĩ na hunjia aingĩ mũno marĩ na neema nene. Okay. Crusade Nĩguo itiathiraga. anjĩraga, nĩguo. Crusade itiathiraga. Ĩĩ nĩguo. And gũgĩkinya hĩndĩ Ĩĩ. Things changed. Nĩguo. Na gĩikare contrary gũkĩhana ta gũtarĩ hĩndĩ kũrĩ kwagĩa kĩrĩa injiri ĩrahunjio. Tondũ Na maũndũ nĩ gũgĩtuĩka macenjia. lukewarm. Na ngĩthomera andũ ũhoro ũrĩa twarĩtie wa warĩ wa Koran wa jini ũrĩa ciacirire. Nĩguo. Na ikiuga ũrĩa igwĩka. Ĩĩ nĩguo. Na ũrĩa itũra rĩoyagwo na ũrĩa Nairobi yoirwo na biacara Ĩĩ nĩguo. ikĩoywo na makanitha makĩhana ta maigwo handũ ha kũiganĩra. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, na crusade igĩthira na njĩra ciothe ikĩhingwo cia atĩ gũtirĩ crusade. Nĩguo. Ndaria ũhoro ũcio rĩ, less than one month later nĩ kũrekirwo mũcemanio nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Apostle Subi. Apostle Subi. Ĩĩ, arĩ na mũcemanio Nyayo Stadium ũrĩa itaramenya kana ũrathirire ira, I think climax ĩrarĩ ira. Okay. Mũcemanio ũcio nĩndĩronire Bishop Harrison ararĩ kũu. Nĩguo. Nĩndĩronire mũndũ ũgwĩtwo evangelist Wairimu prophetess. Nĩguo nĩguo. Teresia Wairimu. Ĩĩ. Ararĩ kuo. Ndaria ũhoro ũcio nĩgetha ngwĩre kĩũndũ ndĩronire. Ndĩrera Ngai nĩ wega. Nĩguo. Tondũ we nĩwe wandeheire maũndũ marĩa marĩ roho-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngĩmathoma ũkĩhe revelation, ngĩmaria. Ndikwenda kuga atĩ nĩ ni mararũmĩrĩire, tondũ ti wega kuga ũguo, Nĩguo. tondũ ndiũĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩtie kabere kau. Ĩĩ nĩguo. Na ndĩraria ũrĩa itũra rĩoirwo, Ĩĩ. na ndĩrera andũ no nginya we take it back. Nĩguo. Na ũndũ ũmwe wa marĩa marekirwo nĩ atĩ Ngai nĩ araririe. Ararĩria Bishop, Archbishop Harrison. Nĩguo. Aramwĩra atĩ harĩa arĩ nĩ hanini mũno. Okay. Ngai arenda kũmũnenehia Ehe. na kũmũramia mũno makĩria. Nĩ amũnengerete nations. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo evangelist Ĩĩ. Teresia Wairimu Ĩĩ. nĩ ararĩirio nĩ Ngai Nĩguo. in that meeting na arerwo na arahoerwo nginya grace ya gũcokia crusade Nĩguo. Nairobi. Ehe. And they declared with one voice Ehe. atĩ Nairobi nĩ mekũmĩconsume rĩngĩ Nĩguo. na gospel na Ngai araria Ĩĩ. atĩ nĩ aracokia Nairobi moko-inĩ ma atungatĩri. Nĩguo. Na nĩ tũraugĩte ũrĩa gwathire. Now you see Ngai nĩ ararehete revelation. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũraiginoaga kĩu rĩ tũraragia rĩ, now I don't think no ahote kũiginwo kĩu rĩu niĩ tũrona ndangĩhota. Nĩguo. Na mũndũ wothe ũreciria nĩ itherũ twĩna rĩo rĩ, Ĩĩ. let me say this, haha ndiũkaga itherũ. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrathomithia ciana cia secondary cia Sunday school rĩ, Ĩĩ nĩguo. tũcithomithagia cikaina karwĩmbo nũ wagereire igũrũ rĩa maĩ Ĩĩ. nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. No, Ciana ici no. itingĩtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ciũĩ o ũrĩa wagereire igũrũ rĩa Ĩĩ maĩ nĩguo nĩguo. nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩguo. No no ũcithomithie scripture ciĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wagereire igũrũ rĩa maĩ wetagwo Betũrũ. Ĩhĩ. Ĩ, amwĩrire okorwo nĩwe Nĩguo. njĩra njũke. Nĩguo. Gĩgĩtuĩka kĩhunjio kĩũmomũ gwĩ ciana cia Sunday school Nĩguo. tondũ nĩ akinyire handũ akĩanjia gũtonyerera. Ehe. Nĩ tugaga gũtonyerera kũrĩa atonyereire rĩ, atonyereire hihi nĩ ũndũ wa gwĩciria ndĩ mũndũ na ndĩ igũrũ rĩa maĩ. Nĩguo. Akĩnyihia wĩtĩkio wake. Nĩguo. Now mũndũ wĩtu ũhoro wa nũ wagereire igũrũ rĩa maĩ, rĩu ũngĩkorwo mwĩre atĩ altar of wealth transfer Nĩguo. na ndĩrĩ ũndũ ũngĩ oĩ, that is spiritual infant. Nĩguo. Mũgũtira mũkĩrwo wa social media Ĩĩ. tondũ ndoĩ kĩu. Oĩ no Mau nĩ Jesũ mahiga. wagereire igũrũ rĩa maĩ. Acio nĩo meragwo kũra kũrai ariũ a Ariũ a baba baba. na mũnyue iria Ĩĩ, rĩa kĩroho. mũtuĩke ta tũkenge. Nĩguo. Rĩu acio meremwo ĩyo na ndingĩrũa nao. No iria maranyua. No iria maranyua. Matirĩ marakinya ha gĩtheri. Ĩ, na Paũlũ augire atĩrĩ nĩ hakinyaga handũ mũkarĩa irio iria nyũmũ matirĩ marakinya ha kũrĩa mahĩndĩ brother. Nĩguo. Kĩrĩa ndehaga haha nĩ mahĩndĩ Ĩĩ. tondũ thikagĩrĩrio nĩ andũ mena ma PhD. Nĩguo. Thikagĩrĩrio Nĩ andũ mena mena understanding very high Nĩguo. ya kiugo kĩa Ngai gĩkĩ, tondũ Bible kĩrĩ o gwakwa tu. Ĩĩ nĩ ma. Gũtirĩ kwa mũndũ gũtarĩ. Nĩguo. Na roho to nĩaragĩria. Kwĩna andũ ũngĩ ararĩria, kwĩna andũ mathomete mũno ũhoro wa kiugo gĩkĩ. In fact, niĩ harĩa thomete nĩ hanini mũno. Nĩguo. Niĩ njĩkĩte diploma ya biblical studies. Ĩĩ. Na ndikĩkĩrĩte hau. Ĩĩ, Na nĩguo. Ngai angĩgakĩndeithia nĩ ngagĩkĩra ha. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ nginyĩte diploma level. Nĩguo, nĩguo. Kwĩna andũ me igũrũ rĩakwa, no nĩ mekũhingũrĩra channel ĩno na makanjĩrorera. Ĩĩ nĩguo. Na mũndũ ũcio akaigua yes, tondũ niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, andũ mena high profile, Nĩguo. andũ a high caliber thĩinĩ wa injiri na atungatĩri ta njika. Makĩnjĩra nĩ tũrakũiguire. That is the Ũguo way nĩ to go. ndĩroragĩrwo nĩ andũ. Atĩrĩrĩ, yeni. Ĩĩ. Ngai. Nĩguo. Simon. Ah! Ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. kuona rĩu mũndũ okĩte kwaria ũru na kũrumana tũkĩaria Ngai, Nĩguo. niĩ kĩrĩa ingĩmũthaitha, tondũ ndingĩkĩruta wĩra wa gũkacia andũ rĩu, nĩ mũndũ arute biacara yake. Ĩĩ nĩguo. Tũrerirwo nĩ mbia tũretha. He mũndũ watwandĩkĩire, ithuĩ nĩ mbeca tũretha. Na no wega Ngai angĩenda tũtonge tũkĩhunjia rĩ, No tũgũtonga. Ai, tũgũgĩtonga mũno. Nĩ kũrĩ mbia. Rĩu we no ũthure kũtonga Ai. ũkĩhunjia. Atĩa? Maandĩko ma Ngai maugĩte kĩheo kĩa Nĩ mũndũ. kiugo kĩa Ngai ndĩrakĩhunjia. Ake maandĩko maugĩte Kaba kĩheo ndongere kĩa kiugo-inĩ kĩa mũndũ. Ngai. Ĩni gũkĩra ũtongere kwa Freemason Ĩĩ. kana Illuminati. Ĩĩ. Kĩheo kĩa mũndũ Nĩguo. nĩ gĩkamũhingũrithĩria mĩrango Ĩĩ, nĩguo. arũgame mbere ya nene. Amen. Warũgama mbere ya nene ndũkauma moko matheri. Ndũngiuma moko. Kwĩna andũ Ngai arathimĩte, Nĩguo. no marĩa tũrathimaga tũkaruta wĩra wa Ngai, Ĩĩ, nĩguo. tũkahunjia na brother iria ciatigara Nĩguo. magatwĩra mũndũ wa Ngai ndĩronire tũcokerete gacati karĩa mũno mũhunjia Nĩguo. agagwĩta botiki-inĩ yake, Ĩĩ. akwĩra thura thuti 10 haha. Ti tondũ wakwa, nĩ Nĩguo. tondũ wa Ngai. Ngai angĩona tũtonge na tũthereme, Nĩguo. glory to him. Amen. Tondũ twĩna icoka cia kũhũra andũ ngeta, no tũtithiaga kũhũra ngeta. Ũguo No tũhote ũkaigĩrĩra brother, rũbara haha. twĩna tũngĩrũgama harĩa he mũndũ ũngĩtwĩtiria Ai. ona ũngĩũka nakĩ. Kũgũtha rũbara haha mũthuri kana gacuma. Arauga atĩa? Ũkamũgũtha kahaha. Na nĩ ngue toothpick. Na ũmenye we wĩ mũraihu. Ĩni. Ũkamũcuria ũũ. Ĩni guo toothpick ngatura na thutha oyo igũrũ, na niĩ ndĩratura cia thutha ngiunĩkagĩria. Augaga woi, aigua tarahũrwo nĩ njege na tũmũbore brother. Man. No nĩ atĩrĩrĩ, we don't do that. Nĩguo. We believe in God Amen. na tũgĩtegemeagĩra grace ĩrĩa Ngai atũhete. Ĩĩ, nĩguo. Tũhunjie ũhoro. Ngai angĩona tũtongere ũhoro-inĩ, Nĩguo. glory to him. Amen. Angĩona tũtigatonga nĩ ũhoro, nĩ agatũrathimĩra njĩra ĩngĩ, Nĩguo. glory to him. Ngai nĩ Ngai. Amen. Ũguo niĩ kũnjĩra nĩ ngũtongera ũhoro-inĩ rĩ, Nĩguo. ndĩraigua tarĩ o kũndathĩra ũrandathĩra. Maũndũ Wanjĩra mega. njũkĩte haha gwetha mbia tondũ ndingĩikũrũka level ĩyo. Nĩguo. Let me tell you, tiga hihi thimũ ĩngĩhe challenge gũcaria mũno, tondũ nĩ njaragia na andũ aingĩ mũno rĩ, Ĩĩ. no nguonie mũndũ ũnyandĩkĩire message. Ndahunjia he sermon ndahunjirie, Ĩĩ. mũndũ ũcio akĩnyandĩkĩra message na ndarĩ gũkũ. Message nene brother. Ĩĩ. Thamaji Yakuga atĩ yathitũrire. ya gũkũruma kana No nĩ wamenya Ĩĩ. arĩa twagiũ atĩa? Ĩĩ. Atĩ twagiũ Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Arenda uge Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Arauga Jesu arĩ mũndũ mũirũ, na akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa mamisirindĩte gĩkũyũ mũno tũkĩhunjia injiri ya mũthũngũ. Na mũndũ ũcio ndarĩ Kenya, ndonire ta ekũruta Europe. Now let me tell you, Nĩguo. do you think no njikũrũke kĩrathi ta kĩu tũragiu Jesu arĩ mũndũ mũirũ kana arĩ mũndũ Ai. mwerũ? Kana I argue in that level? I cannot. Aca. Mũndũ ũcio no kũmũblock ndamũblokire because akĩrĩ nonsense. Nĩguo. Nĩ ndingĩargue ũguo. Ndiĩtĩirwo acio. Ĩĩ nĩ ma. Aca, we waigua ndirahunjia ũrĩa kwagĩrĩire, Nĩguo. ndingĩhunjia ta pastor wanyu. Very true. Okorwo ahunjagia ũndũ ũrĩa wagĩrĩire igũrũ rĩa maĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ gũkanjaria ũhoro wa maroho Nĩguo. mangĩ ũtarĩ waigua, tondũ nĩguo Ngai ahotithĩ Ĩĩ, na nĩyo nĩguo. revelation ĩrĩa Ngai ahete. Nĩguo, Ũguo nĩguo. kũnjikũrũkia hunjĩrie harĩa ũrenda, Nĩguo. that one cannot happen. Ĩĩ, nĩguo. Ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, waigua ũhoro ũyũ ndũrakũguna rĩ, tigana naguo mũthuri. Very true. Tigana naguo. Ĩĩ nĩguo. Wĩna andũ ũraguna Ĩĩ. na ũkamohora Nĩguo. na magatuĩka. Nĩguo nĩguo. Kanitha no tũraka kũrĩa gaciĩ. Ĩĩ. Maũndũ makinyĩte kũ? Tondũ tũratindĩka na nĩ tũretĩkia Ngai kuona indo cia gwaka. Nĩguo. But as for now, tũraruta wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩa mweri 2 nĩ rĩkagĩrĩra. Igongona rĩa mweri 2. Ĩĩ, nĩ rĩkagĩrĩra. No hoya andũ Ĩĩ. metĩkĩre kwĩrutĩra Nĩguo. nĩgetha twake kanitha ũcio. Amen. Ĩĩ, kĩrĩa mũndũ Ngai ekũmũhe, Nĩguo nĩguo. waigua Ngai akũhete 10,000, akũhete 5, akũhete 100,000, Ĩĩ, nĩguo. tũnengere nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai. Nĩguo. Twake kanitha. Amen. Na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Ĩĩ, nĩguo. Ndirĩ ndona mũndũ wanakĩra Ngai, Ĩĩ. Ngai akĩmũtirika. Akauma ũguo. Ĩĩ, ndirĩ ndona Nĩguo. mũndũ wana thĩna nĩ kũruta wĩra-inĩ wa Ngai Ngai. ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ĩĩ nĩguo. Mũthenya wa mũthenya ndoka kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Jezebelian spirit. Jezebelian spirit. Ĩĩ. Hau hena ũmaramari. Ũmaramari. Ũmaraya. Ũmaraya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũtharia. Ũtharia. Ĩĩ, nĩ maũndũ ta mau. Oh. Ngwenda twambe tũ understand who is Jezebel. Jezebel. Twambe tũmũ understand. Jezebel. Jezebel rĩ, etagwo atĩa by the way na Gĩkũyũ? Ĩ, Jezebeli. Jezebeli. Twambe tũmenye Jezebeli nũ. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa ndĩrauga njiarĩirwo Kenya. Nĩguo. I am a Kenyan. Rĩu Jezebel, Jezebelian spirit nĩ mũndũ wĩna roho wa Jezebel. Nĩguo. Na rĩu rĩ, roho ũyũ nĩ ngwaria ũhoro waguo na njĩra nene. Ũndũ wa mbere, kiugo Jezebel nĩ kuga Jezebel na kĩ-Hebrew, na nĩ kuga ũguo, nĩ kuga atĩ is a name in Hebrew ĩheagwo kairĩtu na rĩtwa rĩu riugĩte pure or virginal. Oh. Pure or virginal. Okay. Ĩkĩinterpretwo that virginal nĩ kuga virgin. Nĩ mũndũ ũtarĩ weka Ũguo nĩ mehia. kairĩtu gathirange. Nĩ kairĩtu gathirange gathingu. Jezebel. Jezebel. Ai. That is the name in Hebrews. Rĩu ndĩrenda wambe ũmuone ũguo kĩhibirania nĩ kĩu. That's the meaning of that name. Now nĩ gwaciarwo mũndũ thĩinĩ wa Isiraeli wetagwo Jezebel, mũirĩtu. Ĩ, nĩguo. Aheo rĩtwa Jezebel tondũ nĩ mũirĩtu mwega. Ĩ, nĩguo. Mũndũ pure, nĩ mũndũ mwega. Nĩguo. Pure nĩ kuga nĩ mũndũ ũtarĩ na mehia. Nĩguo. Hana lawama, ndarĩ na blame. Nĩguo. Aciarwo nĩ mũndũ wetagwo Ithabol. Ithabol. Ĩĩ, Ithabol nĩwe warĩ ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Jezebel. Na mũirĩtu ũyũ nĩ acoka aneneha, ahikio nĩ mũthamaki wetagwo Ahabu. Mũthamaki Ahabu. Wa Isiraeli. Ahikio nĩ Ahabu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa gũtuĩka drunk with power, nona harĩa aingĩra nĩ atuĩka first lady. Nĩguo. Nĩ agĩire na roho wa kwenda gũtukania the true worship with idol worship. Ũguo nĩ atĩrĩrĩ, Isiraeli arĩa marutagĩra Ngai ũrĩa wa magongona matukane na magongona ma ngai ingĩ ciĩtagwo Bali. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Na Ashera. Ũguo atungatĩri arĩa kana athĩnjĩri a Ashera na Bali na Jehova Ngai matige kũrũa, manyitithanio, matuĩke kĩndũ kĩmwe. Agĩtukania the worship. Atukania the worship, akĩmislead mũthamaki wetagwo Ahabu. Ahabu. Amũmislead, amũtwarire thĩinĩ wa idol worship. Na amũtwara thĩinĩ wa idol worship rĩ, Ahabu nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno. Harĩa ndĩrenda twanjie gũthoma rĩ, thĩinĩ wa Thamaki, Athamaki wa mbere. Hau nĩho tũgũthoma, he ha mbere. Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 21. Aha, First Kings chapter 21, thome 25 and 26. Ĩrauga atĩrĩrĩ, no ti itherũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wetwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu, nĩ kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli mũka, tondũ nĩ ekaga maũndũ me thahu mũno, na nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmĩrĩire mĩhianano, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Amori matariĩ, o acio Jehova aingatire akĩmeheria mbere ya ciana cia Isiraeli. Atĩrĩrĩ, maũndũ mau nĩmo matũmĩte Ngai atunyane bũrũri wa iria na ũkĩ. Maũndũ marĩa moru na me thahu na maũndũ ma ũhoi wa mĩhianano Ũhoi nĩmo wa matũmire Ngai aingatane Kanani, anengere andũ mamũwocipaga metagwo Aisiraeli. Ũguo maũndũ maya nĩmo Ahabu okire akĩanjia gwĩka. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa wa Bible ya Gĩthũngũ, atekire maũndũ mau because his wife Jezebel stirred him. Nĩ amũtwarĩrĩirie maũndũ-inĩ mau. Jezebeli. Ĩĩ, nĩ amũrugutĩrĩire kana kũmũhurutĩra thĩinĩ wake, kũmwĩkĩra zaiki, kũmwĩkĩra hinya eke maũndũ marĩa moru, marĩa me thahu na marĩa me magigi mbere ya Jehova. Ũcio nĩ muoyo wĩtagwo Jezebeli. Ũguo nĩguo ekire. Jezebeli rĩ, gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ moru ekire rĩ, ũndũ ũmwe wamo rĩ mwandĩkĩtwo rĩ, nĩ kwagĩire na mũndũ waikaraga hakuhĩ na State House wetagwo Nabothu. Na Nabothu rĩ, arĩ na kamũgũnda karĩ kega mũno. Oi. Ahandaga thabibũ, no karĩ rũgito-inĩ rwa State House. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Ahabu rĩ, ĩkĩhĩtũka rĩ, Ĩkĩona Nabothu. Nĩguo. Na Nabothu arĩ mũndũ mwega. Nĩguo. Mũndũ arĩ mwĩtigĩri Ngai. Ĩĩ. Yona kamũgũnda ka Nabothu rĩ. Ĩgĩta Nabothu. Ĩgĩkerirĩria. Ĩgĩkerirĩria. Ĩĩ. Na yakona yaugire atĩrĩrĩ. Nĩguo. Kamũgũnda gaka nĩ kega ĩ. Ĩhĩ. No ndĩkahande mboga. No menye njane ĩno ĩna indo. Kwanja rĩu ũrahanda kĩ? Ĩĩ. Mboga. Mũgũnda wa thabibu. Nĩguo. Thabibu nĩ kĩndũ very costly. Thabibũ nĩ Na nĩ ciekĩrirwo mũno kĩndũ kũrĩa. kĩhana ngũrũndi. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Icio ciarĩ cash crop. Ũrĩa tũrauga cash na crop. thabibu nĩcio itagwo ndibei ĩrĩa ĩnyuagwo nĩ mũthamaki. Ĩni. Wanyita? Ĩĩ. Mũthamaki ndanyuaga kegi. Ah, sorry. Gakakuru. Ndanyuaga ikombe. Ndanyuaga tũkurubu. Ĩĩ. Nĩwanyita? Na butha. Mũthamaki ndathiaga kũnyua butha. Nĩguo. Mũthamaki ndanyuaga takataka cia njohi. Nĩguo. Mũthamaki anyuaga wine. Wine. Na yumaga thabibũ-inĩ. Red wine. Gĩathĩ kĩnyuagwo na wine Ĩĩ. ĩrĩa ya thabibũ. Ehe. Nĩwanyita? Nĩguo. No mũndũ arenda hande rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo vegetables. Thabibũ rĩ nĩ ĩthondekagwo wine na ĩkanina mĩaka 100. Nĩguo. Ũngĩhanda mboga mbũratha tondũ ndĩ na mboga. Ĩĩ. Mboga icio ciakĩria hanini cianjagia kũhũra. Tondũ nĩ kĩndũ twĩtaga tũciĩtaga perishable goods. Kĩndũ gĩtarĩ na value nene na Nĩguo. kĩndũ gĩtangĩikara. Njana ĩno yarora ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ kamũgũnda gaka gaku rĩ nĩ kega. Reke ngũhe mũgũnda ũngĩ handũ hangĩ. Ĩĩ. Ngũcenjanie na kamũgũnda gaka. Nĩguo. Kareke ngũhe kana ngũrĩha na mbia Nĩguo. we ũndigĩre kamũgũnda gaka. Ĩĩ. Ti handage thabibu. Nĩguo. Ti handage kĩndũ variable. Handage mboga. Ĩĩ. Nĩwanyita? Nĩguo. Na hau wambe ũkururĩre atĩ karatiga kũhandwo thabibũ kahandagwo mboga wambe ũkururĩre hau. Nĩguo. Tondũ nĩ tũgũcoka ho. Mũndũ ũgwĩtwo Nabothu akĩrega. Maandĩko maugaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahabu athire agĩkoma ena ruo rũingĩ na kĩgirĩko kĩa ngoro na akĩrega kũrĩa na ndahũgũkĩire mũka ona mũka akomete njaga. Hello? Eh? Arorire rũthingo-inĩ. Go and read the Bible. Ĩĩ. Ndahũgũkĩire mũka arorire rũthingo-inĩ. Nĩ kĩeha. Mũka aingĩra orire akĩrigwo nĩ kĩ njana ĩno ndĩrahutia na gũkũ thutha kũhete kũhea karĩ hani. Akĩmũria mũthamaki Ĩĩ. nĩ kĩ wĩna kĩeha na we nĩwe koigi. Nĩguo. We nĩwe ugaga Isiraeli yothe. Ĩĩ. Akĩmwĩra niĩ nĩ thire kwĩ Nabothu. Ĩĩ. Na ndĩmwĩrire anengere kamũgũnda Nĩguo. kau gake. Nĩguo. Arega. Na kamũgũnda kau ngwendaga tũkahandage mboga. Nĩguo. Akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue. We nĩwe mũthamaki. Whoa. Gĩtumia gĩgĩthiĩ gĩkĩandĩka kĩrĩa Ehe. Ahabu atekũmenya kwanja Ĩĩ. tondũ nĩkĩo kĩmũtwarithĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa moru. Nĩguo. Gĩkĩandĩka marũa Ehe. gĩkĩra athuri a nyũmba 10 na kĩama kĩrĩa gĩtarĩ kĩama Ĩĩ. gĩa Sanhedrin na kĩaria pago. Akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũrute mũndũ ũgwĩtwo Ahabu hau nja Nĩguo. mũmũcirithie Ĩĩ. na gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ kumĩre andũ erĩ Nĩguo. mauge Ahabu nĩ aconorithĩtie mũthamaki na akaruma Ngai. Ũngĩconorithie mũthamaki na ũrume Ngai wahũragwo na mahiga ũgakua. Ĩĩ nĩguo. Hakiumĩra njana 2 ciarĩ ndĩhe ikiuga mũtongoria wa nyũmba 10. Ĩĩ ona mũthamaki nĩwe rĩu atongoria a kĩama mũthamaki we mũthamaki Mũthamaki tũtĩĩte mũno. ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. Ahabu rĩ Ĩĩ yamba. nĩ ararumire Ngai. Nĩ rĩu kwamba kuga atĩa? Ĩĩ. Thayũ ĩgwa thayũ. Mũndũ wothe awana kwagĩra gĩtĩo. Ĩĩ. Gĩkũyũ-inĩ tene. Gũtirĩ athamaki nĩ matĩagwo nĩ ũndũ wa ituĩka. Akĩrwo thayũ thayũ thayũ. Etie. Atĩrĩrĩ baba Nĩguo. Ahabu Nĩguo. akĩigĩrĩrwo atĩ nĩ arumĩte Ngai na agaconorithia mũthamaki. Nĩguo. Akĩhũrwo na mahiga agĩkua. Athuri arĩa makĩandĩka marũa Nĩahũrirwo na mahiga magĩtũmĩra ĩni magĩtũma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahabu kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli atĩ rĩu wendi waku nĩ wahinga mũndũ ũgwĩtwo Nabothu nĩ mũkuũ. Akĩthiĩ akĩra mũrũme kamũgũnda no ũthiĩ rĩu woe. Na hau nĩho agĩkoragwo nĩ mũnabii tũtigũkĩra hau. Nĩguo. Atĩrĩrĩ Yakorwo nĩ nĩ mũnabii. tũcoke twambe tũtigane na mũnabii no tũgũcoka ho no nĩ twambe tũcoke harĩa tũkururĩire. Nĩguo. Tondũ nĩ erirwo Ĩĩ. ũguo thakame ya Nabothu yaitĩka Ũguo ũguo yacũnwo nĩ ngui noguo yaku ĩgacũnwo nĩ ngui Nĩguo. na noguo hau thakame yaitĩkĩra Ona yaku. ona mũkaguo Jezebeli Nĩguo. na no yarĩirwo nĩ ngui aikirio Ĩĩ. kuma rũthingo igũrũ akĩrĩo nĩ ngui Ĩĩ. no itiarĩire ndwara na iromo na pici. Yarĩ na na ndwara nene. Ĩĩ, nĩ ngui. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ Ehe. it was so nĩ akua mũgũnda ũkĩoywo handũ mboga Nona andũ matwĩroreire macenjanĩirio, that is the spirit of diversion. Okay. Macenjanĩirio nĩ Jezebeli kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno, makaneo indo itarĩ bata. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, niehete kĩndũ kĩega kĩ goro kũrĩ thahabu na kũrĩ betha, na kũrĩ betha. Na handũ tugaga kĩbungo-inĩ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa wĩna kĩo ena mũnyaka, ena mũnyaka. Atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu kĩa goro kũrĩ thahabu na betha, andũ magĩcenjanĩtie makahandĩrwo mboga. Kĩona kairĩtu karauma gĩthomo brother, kena gĩthuri kĩa rika rĩa guka wao tondũ kĩna V8, gagatigana nĩko kainithagia kĩrĩa praise and worship, kariganĩrwo the power of God in her, kariganĩrwo the treasure of God in her, kariganĩrwo the destiny and the value na kũrĩa tũthiaga after this life. Amen. Gaikarĩra gĩ V8. Kai. Kariganĩrwo nĩ glory ya treasure ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩguo. Ĩyo nĩ ĩratũma wone mũhunjia nena kanitha mũtumia akaũtirania, nĩ aronire mũthuri wĩ Amerika wĩna mbia agatiga kũhunjia tondũ the key thing nĩ mbia. Exactly. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda nĩ mbia. Ngĩthoma nderirwo atĩrĩrĩ ndĩ Bible school, money is of the least value in the kingdom of God. Reke ngũrie, nĩ karatathi karĩkũ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ka the least value in the kingdom of men? Getagwo tissue. Tissue paper. Mamanoti ma ngiri ũthamaki-inĩ wa Ngai mahana tissue. Exactly. Na nĩkĩo rauga you cannot serve God and mammon. Tondũ ũgatunywo the value, ũgekĩrwo kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ na njĩra. Do you know after doing things mekũgĩa na mbeca nyingĩ, na nĩ tũgũcigĩa tondũ Ngai nĩ aratũhe ona harĩa tũrĩ tiho twarĩ. Nĩguo. But we don't worship money. Yes. Andũ angĩ marathiĩ kũ worship money and riches, makariganĩrwo nĩ the value ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wao. The spirit of diversion Nĩguo. ĩrehagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo roho wa Jezebel. Roho wa Jezebel. Ũkadivertwo, Nĩguo. ũgatiga gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga brother. Ĩĩ nĩguo. Nduka nĩ wacemania na njana iho, ũthiĩte ũguo street-inĩ Nairobi. Wacemania, CMG, kũhana atĩa? We wathiĩ na kũrĩa 680 na wĩna biacara. Na niĩ njikũkĩte ũguo na kũu ngaumĩra na harĩa harĩa Ronald Ngara twĩ River Road njikũrũte thama CMG kũhana atĩa? Ona ndathiaga 680 ndũkĩndware. Mũndũ umire mũciĩ arĩhaga ngari bĩa Ĩgagũtwara. Ĩkagarũrũka, yani ĩgũthiaga na gũkũ River Road. Wamwĩra wathiĩ na Wamwĩra gũkũ wathiĩ 680 kana Hilton. Ũkamĩringa itherũ ndũkĩndware. Ndũkĩndware. Ĩgakuma na yoka rĩ, mwathiĩ mwakinya harĩa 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 mũreka mũcemanio rĩu we okorwo nĩwe wĩna ka deal kau rĩ, Ũkamĩra ĩikare o hau. Akĩrĩ o hau. Ngai. Na rĩu ũkamĩtĩria gacai. Ĩnyuage o hau kona. Gaika. Ĩni. Ĩkaga. Na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ wa ndiru nĩ egwĩkĩrithĩtie nyama. Nyama yoka rĩ. Ndũngĩmĩrehe haha ĩtangĩrĩre gĩthari. Na rĩu ndĩrĩte. Ndũ. Ikara harĩa kona na gabirika. Ndĩkũgaĩrwo. Atĩ ĩgũkĩgaĩrwo. Mbiru atakĩrĩ yaku. Ĩroragio. Mbiru atakĩrĩ yaku. Na ndũrĩ ndanekora hau mũthuri tondũ. Ũguo kũinũka nayo wĩ mũhũnu na ndũngĩmĩtĩra. Mbiru ĩtakĩrĩ yaku na ndũrenda mũndũ amenye muoka na ũrĩa. Njana ĩyo mani gũcokia gũikia igana. Atĩrĩrĩ, rĩu ũcoke rĩngĩ ũheo ka 50 ũkĩinũka na kũu. Kũrĩa cirika mahana ũguo mũndũ wa Ngai. They don't have focus. Nĩguo. Matikũrĩa mathiaga. Nĩguo. Nĩkĩo makoragwo me kanitha ũyũ, makauma ũyũ, magathiĩ ũrĩa ũretwo anga whatever power, makauma ũcio, magathiĩ ũrĩa ũretwo anga whatever and whatever, anga pool, magathiĩ ũcio. Such things andũ confused. Nĩguo. Matiũĩ kũrĩa mathiaga na matiũĩ kĩrĩa mendaga. Nĩguo. Nĩ ũrĩa ũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga ũcemanie na acirika, matũraga gĩthomo-inĩ mahoyaga, but matirĩ kũndũ mathiaga. Nĩguo. Mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ athiaga. Ndamĩkaga advancement even one step in life. Nĩguo. No atũraga athiomaga gĩthomo-inĩ. Nĩ ũrĩa acirie nĩkĩ No ndamĩkaga advancement o yothe mũtũrĩre-inĩ. Njata yake no ũkona ya divertirwo tene mũno. No nĩ ũkoraga nginya andũ acio amwe me ngoro njũru mũno we. Ngoro njirũ. Njirũ, ti. Njirũ. No me ekĩrirwo gĩkoro kĩu nĩ roho ũyũ. Nĩgetha ndakanatuĩke kĩndũ. Nĩguo. Nĩgetha njata yake destiny ndĩkana manifest. Nĩguo. Na tondũ tũtige kuga njata ndĩramaka mũno. Twatiga kuga njata tũkuga kĩ? Tondũ rĩrĩ njata rĩ, njata rĩ, njata nĩ destiny na nĩngũtarĩria. Hĩndĩ tene rĩ, rĩrĩa tũtananjia andũ matananjia kuga ũhoro wa njata, tondũ Ngai aheanaga revelation day by day, tũngaga he mũndũ ũrũgamĩte ũtheri-inĩ waku. Nĩguo. Tũgĩũka tũkĩaria ũhoro wa spotlight, he mũndũ ũrũgamĩte spotlight-inĩ yaku ndũngĩona ũtheri. Nĩguo. Na nginya ũkĩinwo atĩ tondũ nĩ araihu nĩ maragũthiĩka. Ĩĩ nĩguo. Ndũkone ũtheri. Ũtheri ũcio rĩ, nĩ destiny. Okay. Nĩyo njata. Oh. Nĩyo njata ya mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atarĩ njata, brother. Ona hĩndĩ ĩrĩa ogĩa njata, monire njata, nĩ mamenyire njata ĩrĩa ndĩhana iria irarĩ igũrũ. Nĩguo. Ĩno njata nĩ ya mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Mesaya. Ĩĩ nĩguo. Onake agĩciarwo aciarirwo na njata. Ĩĩ nĩguo. Makĩmiuma thutha. Ĩĩ. Gũtirĩ mwana ũciaragwo ũtarĩ njata. Nĩguo. Rĩu ngwendaga gũthondeka hau. Njuge atĩrĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Andũ acio njata ciao cia divertirwo matikanatuĩke kĩndũ. Ĩĩ nĩguo. Rĩngĩ mũndũ ekĩrwo ngoro njũru kana mũndũ ũcio ũkore atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ muonaga akĩhoya. Nĩguo. No ũkorwo mũndũ ũcio na nĩ ngũka hau. No ũkorwo maũndũ marĩa aneka rĩ nĩ maritũ mũno. Nĩguo. Magatũra mamũcaragia, magatũra mamũthinĩkanagia. No amekire nĩ tondũ wa the spirit of Jezebel. Nĩguo. Wĩ gĩthomo-inĩ Ĩĩ. na no ũreka maũndũ. Let me tell you this. Andũ aingĩ gĩthomo-inĩ madivertĩtwo magathiĩ astray nĩ roho ũcio. Okay. Na nĩkĩo ũrona no tũhunjie ũhoro mũnene Ĩĩ. na ũhoro mwega Nĩguo. na tũhũrwo na tũrumwo nĩ andũ ahonoku. Ehe. Mĩrĩu ya kĩrabu ĩtarĩ na rũgano ndĩngĩtinda Ndĩngĩtindanĩra na ithuĩ. Ibatiĩ ona citũ ĩroragĩra ikauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. harĩa tũkwaragia ũhoro wa mbũnyũtũ igatheka ionaga ĩ maĩ kĩrabu. Ibũndũ ici nĩ ciraria wega Nĩ iraria wega mũno. Ibũndũ ici nĩ ciraria wega. Ĩĩ. Ũkaigua yahũra kanya Simon. Ĩĩ, ĩĩ. Cũrũ yaku nĩ njega mũno. Mũkwarĩtie wega ĩ, mũndũ ũcio rĩ. Ithano cia haha. Ĩ atĩrĩrĩ, no harĩa hena mũndũ wa gĩthomo Ĩĩ. ũtangĩenda gũtũigua tũkĩaria. Nĩkĩ marauga aya? Tondũ igura mũndũ auga tũhunjagia atĩ ũhoro wa mapepo wa ngandũ. Ĩni, ũcio niĩ njĩtĩtwo ũguo. Nĩguo. Njĩraga andũ ũrĩa mangĩeherera Ĩĩ. thĩna wa maroho mau. Ĩĩ nĩguo. Moke ndĩmeke deliverance. Very true. Destiny ciao manifest. Nĩguo. Ndĩrenda gũthoma Ehe. ũrĩa gĩthomo-inĩ kũrathiĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ thutha wa Jezebeli ũrĩa kũgwa rũthingo-inĩ rĩ, Nĩguo. nĩ Jezebeli wakuire, Ehe. no roho Ndwakuire. ndwakuire. Nĩguo. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. it is also good to consider rĩrĩa mũroraga mũici rĩ, Nĩguo. kana acio maroraga na hau rĩ, no mũrage kĩmwĩrĩ, Ehe. roho wĩingĩre Roho ũcio. o ũmwe ũkuete ihiga Okay. kuma hau. Ũmũharũke. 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 Gĩbeti kĩa mũtumia. Exactly, ũmũgĩikagia mahiga. Ĩĩ mani. Tondũ roho ndũkuaga. Wĩigue ndi ũyũ mũtune. Tondũ roho no nocio muoraga ũngĩ, tondũ roho ndũkuaga. Nĩguo. Na ici marĩ ũkuo na hĩndĩ ya Jesu. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai, Ĩĩ. ndĩrenda tũthome wĩigue ũrĩa kũrathiĩ gĩthomo-inĩ. Ehe. Thutha wa makĩria ma mĩaka 2000, Ĩĩ. Jezebel ũcio akua, Nĩguo. ũrĩa warĩ mũtumia wa mũthamaki. Ehe. Nĩ aronwo haha Ĩĩ. nĩ Johana ũrĩa twĩtaga wa kũguũrĩrio. Tũmwĩtaga na gĩthomo kĩrĩa tũmwĩtaga John the Revelator. John the Baptist. The Revelator. Okay. Ũyũ nĩ Johana ũrĩa warĩ ndũgũ na Jesu, ũrĩa eragwo mũrutwo ũrĩa endete. Nĩ thĩtwa oh ti Ũrĩa erĩtwo Jesu augire atĩrĩrĩ, ona ingiuga atũre muoyo na ndakanakue rĩ, Ĩĩ. mwĩna ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio? Jana igĩthiĩ ikiuga araugire Johana ndagakua. Nĩguo. Nĩ endete Johana mũno. Ehe. Na no Johana akuire mĩaka mĩingĩ mũno thutha wa arutwo acio angĩ. Okay. Akĩrigwo ũyũ wa Nĩaikarire. kũguũrĩria. Mĩaka mĩingĩ. Okay. Ũyũ nĩwe warugagwo na nyũngũ na ndangĩhĩa. No ciana icio ciakuire ikuũ cia ruo ĩ. Mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, gĩthima-inĩ gĩa Patmo rĩ, Nĩguo. haha nĩ haroneka roho. Okay. Ta reke thome andũ maigue. Ĩĩ. Gũtikanatuĩke kũrĩ ũndũ tũraririe. Okay. Ũtarĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Ngũthoma kũguũrĩria igĩrĩ, mũhari wa 18 njikũrũke o nginya 23 na ngũthoma haraka. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Okay. nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira Thuatira. mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai Nĩguo. ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, Nĩguo. ona nyarĩrĩ ciake Ĩĩ. ihuana gĩcango Ĩĩ. kĩrĩa gĩthũĩtwo mũno, atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Rĩu arera kanitha, nĩ mũraika wa kanitha wa Thuatira Ĩĩ. ũrerwo Nĩguo. nĩ njũĩ ciĩko ciaku, Ĩĩ. ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, Ĩĩ. ona ũtungatĩri waku, Nĩguo. ona guo ũkirĩrĩria waku, Ĩĩ. ona ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, Nĩguo. nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, Ĩĩ. agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Nĩguo. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, Nĩguo. no nĩ aregete kwĩrira Nĩguo. atigane na ũmaraya Ĩĩ. wake. Atĩrĩrĩ, Ehe. ngũmũrekereria Ngũkĩmũrekania thikĩrĩria verse 22 atĩrĩrĩ ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake na nĩ kũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ namo makanitha mothe makamenya nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ na inyuĩ nĩ ngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Okay. Ũyũ nĩ Jehova ũraria. Nĩguo. Arauga nĩ Jesu mwana wa Ngai. Is Jesus speaking to the church. Nĩguo. Kanitha ũrĩa warĩ Thuatira. Akĩwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ nyonete ciĩko cianyu ngamenya gũkirĩrĩria kwanyu ũtungati wanyu nĩ ndĩũĩ mawĩko manyu ona nĩ mega gũkĩra marĩa marĩ ma mbere no nĩ atĩrĩrĩ hena ũndũ ngũmwĩcukĩra nĩ mũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi maũndũ nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake. Nĩguo. Mũndũ ũyũ eko e kanitha-inĩ wa Thuatira e gĩthomo-inĩ thĩiniĩ e in a position of teaching. Nĩguo. Tondũ nĩ araruta nginya ndungata. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ aretua mũrathi rĩ nginya ndungata cia Ngai rĩ irabuata rĩu ũrutani wake. E in a position of teaching the teachers. Nĩguo. Nĩ aramabundithia. Nĩguo. Tondũ maandĩko marauga ahĩtithia ndungata. Akĩhĩtithia ndungata rĩ acirika mekũ me gĩthaka harĩa gatagatĩ tĩthirio tene mũno atĩrĩrĩ mathire me gĩthaka. Nĩguo. Ngai akauga atĩrĩrĩ ati ngũmũrekania gĩtanda-inĩ kĩu gĩake ahũragĩra ũmaraya tondũ ndamũheire kahinda erire nake akĩrega. Akauga nao arĩa mahũraga ũmaraya nake arĩa matharanagia nake nĩguo nĩ kũmanina ngamanina. Atĩ na makanitha nĩ makamenya nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa mũtuĩria wa higo na ngoro cia andũ. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩguo kĩrĩa kĩratũma uge nĩwe Jehova ũrĩa mũtuĩria wa higo na ngoro cia andũ rĩ nĩguo icio nĩ ciĩga cia mũndũ iria ihitho-inĩ citangĩtuĩrĩka na maitho. Mau nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ matangĩtuĩrĩka na maitho brother. Higo na ngoro. Ĩni aragia ũhoro nĩ makamenya nĩ mũtuĩria wa higo. Nĩguo. Nĩwe arauga atĩa maũndũ marĩa mekĩirwo thiri-inĩ rĩ rĩrĩa ngatengemania Jezebeli gĩtanda-inĩ gĩake rĩ na arĩa matharanagia nake ndĩmũrage rĩ na njũrage ciana ciao rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makamenya makanitha mothe nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova mũtuĩria wa higo na ngoro cia andũ. Nĩguo. Nĩ makamenya nĩ niĩ nyonaga thiri maũndũ marĩa mekagwo mehithĩtwo. Nĩguo. Jezebeli arabundithania gĩthomo gĩake rĩu ndĩrenda tũhunjie. And this is where we are contradicting the theology of men. Nĩguo. Atĩrĩrĩ arathomithania andũ makagera njĩra-inĩ ciake magatiga kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai mageka ũrĩa na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno thutha wa Jezebeli ũrĩa wa Ahabu gũkua. Nĩguo. Atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ me kanitha-inĩ mũndũ witũ gĩthomo kĩrĩa kĩrehetwo kĩa roho wa Jezebeli rĩ brother and this one I'm telling you is true. Na niĩ ndiũkaga kwaria maheni. Nĩguo. I have seen people leaving their wives makamatiga akoya mũndũ kĩgongona-inĩ mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ ũngĩ ũyũ ũrarĩ wa ng'ania. Nĩguo. Akamuoya akamũtua mũka na magathiĩ na mbere na gũtungata. Ngai. That is Jezebelian spirit. Yeah. Yes. Ũcio nĩ roho wa Jezebeli. Na wĩ kuo gĩthomo-inĩ ona kũrĩ mũndũ ũratũrorera ũĩ kwao kanitha. These things are happening. Nĩguo. I know of a pastor. A pastor wĩna kĩrũngo kĩega. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ena gĩcoka kĩega kĩa ũhoro. Nĩguo. This pastor anyitithanirio hiki na agĩcoka agĩtunya mwanake ũcio mũka na ũmũthĩ ũyũ maretwo Mr and Mrs Pastor. Ngai. Mũirĩtu aikanithĩtie aikithanĩtie kĩgongona-inĩ akĩmatigithũkania agĩte mũka ũrĩa legit ũrĩa legit mũka biũ akĩmũte akĩoya ihiga rĩa mwanake anyitithanĩtie kahiga kanitha-inĩ na ũmũthĩ ũyũ mekĩraga nguo ihanaine ta zebura magĩthiĩ gĩthomo-inĩ nĩ kwendana no nĩ zebura kũhanana gwĩkĩra uniform. Rĩu amũtunyire thutha ihinda rĩigana atĩa amanyitithania? Feel like kando ĩyo manyitana manyitithania maikarianga mĩeri ĩnana kanda ĩkĩgĩa na kakĩci gũkĩgĩa kaũndũ ũguo kanitha out there Kandekire na kesi ũguo ndikũheana details mũno no ona makĩikania nĩ eragwo mũirĩtu ũyũ na mũhunjia rĩ. Ĩĩ. No we akĩrega. Nĩguo. Acokire gũkora mũhunjia aingatire mũka na akĩoya ũyũ mũirĩtu wake. Ngai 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 ngai. Mũtunya. Nĩ njũĩ nĩ aiguire ruo mũno. Atĩrĩrĩ, ta njĩra kĩgongona kĩu rĩ, roho ũyũ wa Jezebeli rĩ, wĩna hinya ũhana atĩa kũrĩ acirika thaa ici? Angĩkorwo nĩ ahutia the top most, acirika meha. Wũiĩ. Atĩrĩrĩ, divorce are orders of the day. Ĩĩ. Roho wa Jezebeli ũbundithanagia divorce ti ũndũ. Okay. Ĩni. Ĩgũkuonia nĩ ũgũtũywo na ũhiki ũngĩ. Ĩni, haraka haraka. Ĩĩ. Ĩ, divorce ti ũndũ. Nĩguo. Nĩ andũ aingĩ mũno rĩu thaa ici mara divorce. Ehe. Makĩoyanaga kũu kanitha-inĩ. Na makona ũcio ta nĩ ũndũ kawaida. Atĩrĩrĩ, ũrakora mũhunjia nĩwe ũrahunjia na arakoma na airĩtu a gĩthomo nginya obici ya kanitha hakuhĩ mũgũithia ara mathabahu-inĩ tondũ hakĩrĩ na red carpet. Ĩ, ona makĩgũithagio. Atĩrĩrĩ, na acoke ahunjie. Ĩĩ. Nĩ roho wa Jezebeli, tondũ roho wa Jezebeli nĩ wa ũmaraya na kũ divert destinies. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, my brother. Ĩĩ. Roho ũyũ nĩguo ũrehete kĩndũ gĩtagwo the spirit of greed. Okay. Ũgũkoroka. Nĩguo. Na gũkoroka gũkũ rĩ, nĩkuo ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki no nĩ arenda kamũgũnda ga peace kanini mũno ka mũndũ ũtarĩ hinya. Nĩguo. Nĩ gũkoroka. Ehe. Ndangĩigania. When you are greedy, you are never satisfied. Nĩguo. You cannot be contented with what you have tondũ wĩ mũkoroku. Nĩguo. Mũndũ ũyũ rĩ, roho ũyũ ũrehete gũkoroka gĩthomo-inĩ. Nĩguo. Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, a brother or a sister can do anything to gain money. Ĩni. Ũgakora athiaga na mũthuri wa kanitha. Yeah. Nĩ ũndũ wa cekeri. Ĩĩ. Gũkoroka. Na rĩngĩ nĩ mũirĩtu wĩ wĩra, akaria girl. Or akaria woman, nĩ mũhiku. No tondũ nĩ aikagio ngiri cigana ũna nĩ mũhunjia rĩ, athiaga kũneana kwĩ mũhunjia. Ĩĩ nĩ ma. Very true. Na nĩ mũthuri, mũthuri e kanitha ũcio, kana rĩngĩ ona mũthuri ndathiaga kanitha ũcio. Ĩĩ nĩguo. No nĩ mũka wene. Jezebelian spirit. Very true. Immorality. Imekita mizizi. Yeah. Nĩ tondũ wa roho ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Roho ũyũ nĩguo ũrarehe fornication, ũgakora mĩyuthi ĩhana thenge. Ĩĩ. Gĩthomo-inĩ. Ndakwĩra. Waikara ũguo ya. Rĩrĩa ũiguaga kwĩ mĩyuthi ĩngĩ gĩthomo gĩthiĩ na mbere ĩramba kũhanyũka na harĩa parking. Ĩni. Ĩkamba ĩkehiũhĩria. Ĩkamba ĩgokanĩrĩra kĩmwĩrĩ. Ĩni. Mbara nditũ mũno. Ũgathiĩ ũgakora ngari ĩiyũrĩte. Ngari yathiĩ mũno na ũyũ. Mbere ya Van Diesel. Wona Van Diesel aratengeria ngari nginya arũgama ĩkage ũguo. Ũrigwo nĩ kĩ ngari ĩno? Warũthĩrĩria wega ũkona kwĩna kĩrĩa, nĩ ũrona gĩbii. Ciĩruru na ngari nĩ ĩgĩire moisture. Ngari ĩroĩga mũno. Ũgacoka ũkona handũ. Kagũrũ Gĩgũkinyĩte windscreen. Gagĩkwo. Wee nja gĩtwara. No no. Nĩ brother ya gĩthomo. Nĩ chairman wa yuthi. Na yamba kũguthũka. Atĩrĩrĩ gacoke goka gĩthomo-inĩ. Thondekete tai. Ĩgũke. Ĩgoka handũ. Ĩinĩte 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 kwĩna kĩndũ mũthĩ. Ĩrarũgarũga nĩ kũhũtha. Ĩkĩina kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ũkona ĩthoithĩte mũno. Ĩni. Atĩrĩrĩ nĩ roho wa Jezebeli. Mũndũ wa Ngai. Ũrakora more than 40% ya airĩtu arĩa mareka mohiki nĩ marutĩte mahu. Ndikwamba kũhutia hau tondũ nĩho ngũrĩkia naho. Hau nĩho ngũrĩkia naho. No nĩ atĩrĩrĩ, roho ũyũ noguo tu ũrakora mũhunjia nena mũka kana mũthuri mwega wa gĩthomo nena mũtumia aratiga mũka ũrĩrĩa ndĩthĩ akaingĩra bafu gwĩthamba nĩgetha mathiĩ kanitha akamba kũhũra mbũnyũtũ. Mũndũ wĩna mũka. Na mũka ũrĩrĩ. Nyũmba. It is happening. What? It is happening. It is real. Niĩ ndĩ mũtungatĩri hana ndagĩtarĩ njĩragwo maũndũ mothe. It is happening. Mũtumia e bedroom ũkaigua njara. Nĩ njaga ona ndarĩ nguo. Aiguaga njara nĩrania ta thenge. Na nĩ etĩkĩrire. Others they have agreed. Thĩinĩ wa marriage yao nĩ gũthiaga ũguo. We reke cainage katiba rĩrĩa ndĩrenda. Rĩrĩa ndĩraigua no hote gũcaina. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ reke hũrage mbũnyũtũ. It is happening. It is real. They know what I'm saying is true. Angĩ nao no athuri acio kana atumia acio ũrauga. Okay, nĩ mũtumia. Ũgũkora akĩhũranĩra thimũ enjaga na njana. Imagine. Nĩ wakĩona indo. Imagine. Ona atĩa? Na nĩ mũndũrũme mwenzake aroni. Tarĩrĩ, kengwĩre. Roho ũcio nĩguo ũrarehe gayism kanitha. Tondũ morutani ma Jezebeli nĩ maingĩrĩte mũno gĩthomo-inĩ. Nĩguo. Okay, you can be a gay. Then come and minister in this altar. Wĩ gay no ũka ũtungate. We know. Ũhikĩtie kĩmwana ng'ania. We know. Ũthiaga kũna. Nĩ tũĩ mũrĩ atano ũguo mwĩ ma gay. Nĩ tũĩ mũrĩ 10 ũguo mũikaraga harĩa nĩ ma lesbian. But the minister mũhunjia ũnderivaga mũno kiugo no ngari yake ndũkaga ihĩĩ. Ndĩagaga ihĩĩ. Ciohetwo pampa. Kehũthĩre o kiugo kĩu. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Nĩ ihĩĩ. Na mũthenya ũmwe akĩnjĩta mũcemanio handũ. Ndathiĩ rĩ. Rĩu rĩ kĩhĩ gĩkuĩirwo haha thutha na ndiramenya. Rĩu hau nĩguo ndeyũririe atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ mũkoraga na imwana hĩndĩ ciothe rĩ nĩkĩ erenaga na rĩtirika rĩake igua CMG. We rĩ ĩ tuge mĩaka ĩrĩa wĩnayo thaa ici. Ngũkorage na imwana cia rika rĩa mĩaka 19, 22 hau. Nĩkĩ mũrerana nacio? Nĩ biacara ĩrĩkũ mũrahũra nacio? Hatirĩ nĩ waganu. Let us call a spade a Na spade. tondũ ndĩraiguĩte agĩtukĩrwo rĩ. Ona kĩrĩ Ngai wagũteithirie. Ndigũtua cira. Ona kĩrĩ Ngai wagũteithirie tondũ he mũini mũrata wakwa wambataga handũ ũguo. Ngĩona erorwo nĩ mũini ũngĩ akĩmwĩra na wagĩrĩte. Nĩndamũmenya. Akĩmũhũragia thutha ũguo na nĩ mũndũrũme mwenzake. Nĩndamũmenya. Atĩrĩrĩ. Nĩndamũmenya. Yet these people are in the church. Thiĩ mwena wa West. Na gũkũ America and so forth. Ũkore acio athũngũ ũkore nginya nĩ mararigorize. Na nĩ maranyitithania mohiki mau. Yet they are reading the same Bible we are reading. Makĩhenania. Morutani ma Jezebeli. Makanyitithania mũndũrũme na mũndũrũme. Nĩguo. Ũreciria mũhunjia angĩgetĩkĩra arũ kanitha ũyũ arũme nĩ manyitithanio na arũme arĩa angĩ. We akomete nĩ arũme aigana gĩthomo-inĩ kĩu. Yeah? Gũtirĩ mũndũrũme gathirange. Othe nĩ amambũrĩte. No niĩ nderire Ngai ũguo wanyũmbire. Nĩguo. Yakwa ngacokia rĩgeretwo exit tu. Nothing like inlet. Manukuja njĩrire atĩrĩrĩ. No Ngai ũkĩrwarĩte ĩ. Ũkĩrwara mũturo ũgĩkĩrwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ. Ũrwarĩte fever. Ndagĩtarĩ akwĩra kana edema ũkĩrwo na gathabuni. Na no haritũ mũthuri. No haritũ. No haritũ ndagĩtarĩ ũcio no akorwo arĩte ngundi cigana ũna. Ĩ bani. Rĩu rĩ nĩguo nderirwo atĩrĩrĩ. Ũngĩthiĩ petrol station-inĩ rĩ ũthiaga maguta rĩ nĩ hatirĩ tangi rĩa maguta. Rĩu nĩrĩo rĩa gwĩkĩra maguta. No mũnyamũ ũrĩa wa maguta ndũngĩthiĩ gwĩkĩrwo exhaust-inĩ. No ka mũndũ wĩna ngoma. No ka mũndũ wĩna ngoma. A mũndũ wa bangi. Rĩu andũ aingĩ mendaga exhaust. Kwĩna andũ marenda exhaust. Na nĩ atumia aingĩ ona morĩte mĩciĩ yao. Nĩ kwĩrwo garũrũka. Atĩ kwĩna thimũ cia simu tu. By the way, let me tell you the truth. Kwĩna thimũ cia simu tu. Akorio atĩrĩrĩ, njambe hoke hĩndĩ ĩyo. Kwĩna thimũ cia simu tu. We ũrarega simu tu nĩkĩ? Ĩkerwo ona cabaci ũrĩ wona ĩrugĩtwo mwena ũmwe, ĩrugagwo mwena ũyũ. Ona mũthũngũ kana mũcene ndararĩ mũkĩgu akĩruta thimũ ya raithi. Simu tu. Na ũrenda ika timu wanu. Rĩu niĩ nĩ hũrirwo thimũ makĩria ma ithano. No kaigua mũtumia ũrĩa mũraria nake kwanza nĩ arakwĩra you are my son. Nĩguo. Nĩguo I know what you are saying. No nĩ ngwaria nawe tondũ nĩ nyonaga ũkĩhosti ng'ano ici. Ta rĩu he ũngĩ wanjĩrire for the past like 1 year mũthuri nĩ athamire bedroom tondũ nĩ arenda kĩ kwa nũgũ sim 2 nũgũ anjũragia Simon na kũmũcoka na thutha kũra nũgũ ciaregire anjũria nĩ ũru nĩ ũru kana ngwĩka atĩa ndĩmũnengere nĩguo ndũrie kĩhiko gĩakwa. Ndamwĩrire kaba gĩthire kaba kĩgwe kana we ũngiuga atĩ kũrĩa nũgũ ciaregire kaba kĩgwe brother akĩrĩ thikũ igĩrĩ athũkio mburĩki nĩ anjie gwĩkĩrwo pampa. Urigwo mundu ni kiana indo icuhite na guku thutha ndona imwana ta icio riu aranjira kwa no wacirwo ni ngionire na guku thutha ikoe ta ina indo icuhite kwanja mundu mugima ekirite pampa ni mucangi muno mana ti kurwara na ti kurwara mani ni kwineana. These things are happening in the church. Niguo Atiriri urakora muiritu biu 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 na ma Ngai no praise and worship no bagi ndatigaga ndirundo ungi ni muhunjia ena kanitha no ndatigaga ndirundo ati no ameguthukira any time wambe ingire office eh gatutaga kana gakaigirire kuguru mwena ono uyu ameikie amerurumie eh uigua kuu tari kinyuthi ni mugaga ni na no kwina roko urige gwate niki kwina kinyuthi eh mugaga ni safe sex. Totally safe sex. Let me tell you how unsafe it is. I have a testimony ya kairitu kaire ndirundo ya nyina. Okay. Gakĩthiĩ nayo cukuru. Eh. Gakĩhũra mbũnyũto nayo. Ge thukuru. Ge thukuru. Ndĩgũgĩthiĩ chain. Atĩrĩrĩ. Marisafi yende chain. Mahiki. Eh. Na no nĩ rika rĩrĩ inini rĩna ũrugarĩ na nĩ cukuru ndomu ũtukũ cukuru ya girls. Atĩrĩrĩ. Gũtuĩkaga ndomu ya na twana 710. Tũirĩtu. Rĩrĩa tuokire gũthimwo kairĩtu kamwe karĩ na AIDS. Rĩrĩa tuokire gũthimwo tondũ nĩ twehũrĩte mbũnyũto na nyamũ ĩyo mũno. Twakorirwo twanyitwo rĩu twamenyeka twathimwo twakorirwo tũirĩtu 60 twĩ positive. Yeah. Yes. Nĩ nĩ liquid ĩrĩa ĩrauma haha ĩgathiĩ haha. Yes. Fluid ĩyo. Yes. That's how dangerous it is. Yeah. Tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ no nĩ gĩtanda-inĩ kĩu ahũragĩra ũmaraya ngũmũtengemania hau ciana ciake njoke nĩciũrage hĩndĩ ĩyo nĩguo ngamenyeka atĩ makanitha mamenye nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũthuthuragia higo na ngoro nĩguo atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩguo ũrakora kanitha-inĩ okorwo na to kanitha okorwo kwĩna maũndũ maingĩhĩte matamenyekaga nĩ mũndũ na nĩngwenda andũ mathiĩ mathome Jeremia Jeremiah 44 and I thank God tondũ rĩu haha nĩ hararekondo ũguo mũndũ no acokie thutha athikĩrĩrie scripture. Nĩguo. Jeremiah 44 and verse 24 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndakũĩ nginya wĩ nda ũtanethũnga nda ya nyũkwa. Yeah. Let me ask you nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo Ngai anjũĩ ndĩ nda ya maitũ? Atĩrĩrĩ nĩ itumbĩ rĩrĩa ciacemanirie that same minute Ngai amenyire ĩ ti hĩndĩ ĩyo atĩrĩrĩ let us go slowly kana nĩ thutha wa wiki ithatũ ĩ kana mũtũrĩre wa mũndũ hĩndĩ ĩyo Ngai aramenya rĩ nĩ rĩ. Let me tell you maandĩko maugaga ona atanomba thĩ. Exactly. Ũguo ũra deposit kĩrĩa Ngai oĩ ihu-inĩ. Yeah. That is what a man is depositing in that womb. Mũirĩtu gacoka akauga no kanini no ũkĩnyua gaturungi karũrũ macani kana malaria queen. Eh arakĩrĩ hakuhĩ kĩrĩa kũgĩa na period no nĩ cia miss. Na nĩona nĩ athiĩ wiki ithatũ imicĩte. Nĩ athiĩ arorwo akorwo already nĩ fertilized. Nĩguo. Aruga gaturungi karũrũ macani. Karũrũ. Anyua kauma nĩ gateithagia. Atĩrĩrĩ ndanaigua makiuga guo ndiĩ ndaruta kana malaria queen mũndũ akanyua malaria queen tagate ai ndũgũkua. Atĩrĩrĩ mũndũ anakinya hau akĩrĩ kũraga aroraga. It's either you die or the other being die. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ wanyua na koima rĩ na nĩ kĩrĩa Ngai oĩ kĩrĩa areta muoyo rĩ is that not murder? Na Ngai augĩte thou shall not commit murder. Gatagatĩ ka mahĩtia marĩa kana mehia marĩa abominable mehia marĩa unforgivable marĩa metagwo ma gĩkuũ mehia ma gĩkuũ metagwo unforgivable nĩguo nĩ kũraga mehia ma gĩkuũ rĩmwe rĩamo nĩ kũraga. Atĩrĩrĩ you have committed murder kana nĩ kana ga thikũ ithatũ kana nĩ ka mweri ũmwe kana gũtirĩ mũndũ wamenya ndũnahitha Ngai ndũnahitha the angels of heaven. Jesus has seen you. The devil knows what you have done. You yourself you know. Na kwĩ mũtumia ũrutaga ihu nĩ tondũ nĩ arateirwo nĩ mũrũme akamenya narĩo rĩrĩ ndikũrera agathiĩ akaruta. Nĩguo. You have committed murder. Atĩrĩrĩ kwĩ mũtumia ũkoragwo ateirwo na twana twĩrĩ no nĩ tũteithagio nĩ mũndũrũme ũrĩa wamũteire tondũ these things are happening. Na tondũ nĩ ateithagio rĩ akauga atĩrĩrĩ ndingĩciara kana ga ithe ũngĩ Ndigũtukania maithe. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ciana itikanarũ. Nĩguo. Itikanarũe future yacio. Ũguo agĩa mahu athiaga agaitĩrĩra kĩoro. That is murder. My brother, that is killing. Nĩguo. That is shedding blood. Na to gũita thakame, nĩ gũita thakame ya an innocent being. Mũndũ ũtangĩtuĩrwo mahĩtia nginya nĩ Ngai. Nĩguo. We ũkamũtuĩra cira, ũkamũraga. We wĩkĩte ũguo na wĩkaga ũguo. We wĩkĩte abortion nĩgetha ũhiki waku ndũgatĩre. We wĩkire abortion nĩ tondũ nĩ wa facilitatirwo nĩ pastor wanyu. Nĩgetha rĩtigaciarwo koneke kena gũtũta gwa pastor kana iniũrũ. Ĩĩ. Kanitha ũthire. Ndakwĩra. That facilitator and you are both murderers. Na kaba mũndũ woragire mũndũ agĩthĩnja na kahiũ. Ĩĩ. Akĩohwo maica. Nĩguo. Mũndũ ũcio justice have given him or her Nĩ atuĩrĩirwo. penalty. Nĩguo. Mũndũ ũcio na penalty. One njera Nĩguo. atarĩ na wasiwasi. Auga niĩ ndĩ gũkũ. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mũcara wa wĩra ũrĩa ndaruti. Ĩĩ ndarutire. Ndarutire. Nĩguo. Na oragire mũndũ hihi so to say mũndũ ũcio no ũkorwo ndakĩrĩ mwega. No we woraga an innocent being mũndũ ũtangĩtuĩrwo nginya mehia nĩ Ngai. Nĩ wamũraga. Nĩguo. You are worse than that murderer. Okay. Wĩ njera. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona rĩrĩ mũndũ wa Ngai. Mũndũ athiĩ kũiga biacara Ĩĩ. ndĩngĩ manifest. Nĩguo. Ndĩngĩ prosper. Tondũ we wathire ũgĩ facilitate nĩ tondũ wa thiri cianyu. Nĩguo. Mũirĩtu arute ihu. Ĩhĩ. Your destiny will never manifest. Ĩhĩ. Wathire ũkĩruta ihu tondũ rĩngĩ nĩ rĩa your uncle Ĩhĩ. na nĩ ũkũmenyeka. Nĩguo. Your destiny will never manifest. Nĩ woraga. Ndũgatherema. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ wathire tondũ kabisa gaku ga gũthiĩ Saudi kũruta wĩra nĩ kamachuo na boyfriend na akoretwo gwĩka kaũndũ. Ũgĩthiĩ ũkĩruta. Ũgĩthiĩ ũkĩruta nĩgetha ũthiĩ Saudi. Nĩ ũkĩrũanga na ngoma cia ithĩramu. Yeah. Because they have legal ground. Nĩguo. You are a murderer. Atĩrĩrĩ wathire ũkĩruta ihu tondũ nĩ wenda gũthiĩ America kana kũrĩa kũ kana UK kana kũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha ũhote gũthiĩ easily Nĩguo. ũtarĩ na ihu. Ĩĩ. You have committed murder. Mũhunjia ũrathiĩ akaruta ihu tondũ ndarĩ na mũthuri na nĩ agĩra ihu kĩgongona-inĩ akĩhunjia. Ũgwĩka atĩa? Nĩ kũrĩruta. Ihenya. That is murder. Nĩguo. And now I'm going above. Kũrĩ o rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũmakora. Nĩguo. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ona ũhunjie kwĩna ngoma ũtagatiga kũrũa nacio. Nĩguo. Nginya rĩrĩa ũkakũrwo. Nginya rĩrĩa ũkaderivwo. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Levitical priesthood in the book of Leviticus Nĩguo. nĩ ũkora atĩrĩrĩ we nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũthomete mabuku mau Ĩĩ nĩguo. ma tene the five books Nĩguo. nĩ ũkora atĩrĩrĩ kwĩna magongona marutagwo Ĩĩ nĩguo. nĩ tondũ wa mehia. Ĩĩ. Mũndũ angĩoragire ngombo ya mũndũ kwĩna magongona marĩa arutaga. Nĩguo. Mũndũ angĩoraganire kwĩna magongona marĩa arutaga. Let me tell you nginya ũrĩa ũrũgama na igongona mbere ya Ngai Nĩguo. you will never be free. Ehe. No korwo wĩciragia wĩ free tondũ nĩ ũrathioma. Nĩguo. Okorwo wĩciragia wĩ free tondũ nĩ ũreka miracles. Ndũrĩ free. Okorwo wĩciragia wĩ free tondũ nĩ ũraina wega. Ĩĩ. Okorwo wĩciragia wĩ free tondũ nĩ ũrona wĩra waku torathrive. Just listen at me Ĩĩ. and judge what I'm saying. Nĩguo. Wĩthikĩrĩrie rĩrĩa wathiĩ toro. Ehe. Wĩthikĩrĩrie rĩu ũrathikĩrĩria video ĩno okorwo ndũraigua kũmĩhoria. Nĩ thamiri gũgũcirithia. Ĩĩ nĩguo. Okorwo wĩciragia wĩ free. Ĩĩ. Kĩgongona kĩa Jezebeli nĩ gĩkũnyitĩte. Nĩguo. Na ĩgagũikia handũ kũrutwo no nginya wĩrutĩre igongona. Hallelujah. Amen. Tũrerirwo nĩ mbia tũretha. Ĩĩ. Mũndũ nĩaikare na mbia ciake. Ĩ? Yeah. Tũrerirwo atĩ tũretia magongona nĩgetha tũtonge. Ĩĩ. He! Athuri. Ĩĩ. Niĩ Ngai nĩandathimĩte. Ĩĩ. Reke njarie yakwa. Nĩguo. Na nĩ njũĩ onawe tondũ nĩ ngui. Nĩ njũĩ kũrĩa tũgerete na harĩa tũkinyĩte. Nĩguo. We are preaching the full package of the gospel. Na nĩ ngwenda ngwĩre. Niĩ kũnjĩra ngũhoere, nĩ ngũkũhoera. Na niĩ nĩwe njaragia ma. Nĩguo. Niĩ by the way twĩ thirikari-inĩ ya kwaria ma. Ĩĩ, nĩguo. Aragia ma nginya mengĩ ũkaigua nĩ ĩragũtura tondũ Ĩĩ. nĩ mengĩ ni iku. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai. Ũngĩũka ngwĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, niĩ ndĩ mũtungatĩri. Nĩguo. Na njĩtĩtwo nĩ Ngai na mwĩto ũcio wa deliverance na gũkũra andũ. Nĩguo. Ũngĩũka ngwĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, Ũnjĩre anga nĩ wekĩte last year anga kũrĩ ũrĩ. You should not demand your victory in my anointing. Nĩguo. Warũkũ demand victory yaku kĩgongona-inĩ kĩu wathiĩte. Okay. If nduonire victory, just know there is no anointing of victory in that altar. Gũtirĩ anointing ya gũgũkũra. Ũngĩũka ũnjĩre atĩ ĩhĩ na Saimo nĩ angũrĩte. Na nĩ woka rĩu ningĩ kũndĩrĩra rĩ. It is because you are not free. So when you come to me, tũracokera scan. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ, wathiĩ na gũkũ, wathiĩ Kenyatta, matiaga scan ya gakani. Twanjie harĩa. Twambĩrĩrie harĩa. Kĩu nĩkĩo gĩthomo. Nĩguo. Gũtiramakania andũ aigana mekũmena, andũ aigana mekũnyenda. Na nĩ ma ndũrerera atĩ harĩa. Reke tuoerere rĩu haha. Tũgũcoka scan ya gũkũoka. Maguta maya twanjagie scan harĩa tũke. Okorwo reciria ngũka kuoerera. Tarĩu he mũndũ wanjĩrire atĩ anga ngĩtũmĩra ng'ania ciringi anjĩtirie anga 7,700 anga ma 77 na gathumuni ga 7 ga 7 gathumuni ga 7 Atĩ gathumuni ga 7. Atĩrĩrĩ, nĩ waneanire no ũke kũnjĩra atĩ nĩ ũrutĩte igongona. Andũ arĩa makwĩraga ũguo rĩ, no ũngĩkaigua andũ arĩa magwĩtagia indo ta icio atĩ wagĩrĩirwo ũrute ciringi 13,500 na 515 rĩu rĩ na thumuni ngĩngũhutĩrie kaũndũ kani kandengiri kandengiri ĩkahũrĩra mũndũ mũrata thimũ ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, kanda ĩyo ĩna gũkũ gĩcagi, ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũrata, ndĩraiguire nĩ watongire mũno rĩ, na ndĩraiguire nĩ waingĩrire kanitha ũyũ wa kĩrĩa ũhoi wa ngoma, na rĩu tondũ niĩ ndĩrenda gũtuĩka pastor rĩ, nĩ ndĩrenda ũnyingĩrie kanitha ũcio. Na kanda icio ciarĩ kĩrĩa ciarĩ serious biũ, nĩ cirenda kũingĩra. Nĩwanyita? Rĩu njana ĩno rĩ, nĩ kanda iria nĩ kanda rĩu rĩ yakĩhũrĩrwo thimũ rĩ ĩkĩmwĩra hĩ niĩ ndingĩranagia ĩ, no rĩu maũndũ marĩa marabatarania kũu rĩ ndikĩũĩ kana nĩ mũkũhota kũrũmĩrĩra. Makiuga ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũregete, tũgwĩka mothe, gũtirĩ ũndũ tũregete. Magĩkĩamba magĩtio mbeca iria metirie na nĩ maciethire kwa kahinda ta ka mweri ũmwe, cikĩoneka makĩruta mbeca kĩrĩo. Nĩkĩo ndakwĩra andũ arĩa ũraigua marakwĩra tũmaũndũ tũu nĩ kĩrĩa Wĩmenyerere mũno. Ũmemenyerere mũno rĩ. Rĩu kanda ĩno yaciĩraga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩramenya nĩ kũmahenia ĩramahenia. Rĩu ũmũthĩ exactly thaa 10:11 ũmake sure nĩ wahũrĩra thimũ thaa 10 cia rũcinĩ na ndagĩka 11 na wacererwo igongona rĩu nĩ rĩa thata. Wakĩhũra yagĩkũringa rĩu ũtokĩra ta thimũ na nĩ ciahũraga thaa 11:11 kora nĩ yahũrĩrwo thimũ ĩkamenya o nĩ rũcinĩ, cikerwo rũciũ thaa 8:33 ndũkanakĩrie ĩkũciherithia nĩgetha mbeca ciũre. Nĩũraigua kaũndũ karĩa ererwo nĩ ũgũrũki. Ndona rĩu ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra atĩ wagĩrĩirwo Ũkĩragwo atĩ ũcoke uge ithe witũ ũrĩ igũrũ maita 77. Ĩĩ rĩu rĩ mũico mũico rĩ njana icio ciabangĩirwo ciĩrĩtwo atĩrĩrĩ, rĩu ciũke Nairobi nĩ ciathiĩ kũruta igongona rĩa mbere. Rĩu njana ici cioete karumu handũ tũrũnjing'i na cigetha nyahunyu, ciamerĩte igongona rĩa mbere nĩ mũkome hau mũtarĩ nguo mũhũrwo. No njana ici nĩ ũndũ wa kwenda gũtonga. Nĩguo ndũkanarute thiri na ndũrerwo ũrahũrwo nyahunyu cigana, nĩ mbara ta ya mathaa mau na atĩ ũkwamba gũitĩrĩrio maĩ ma cumbĩ. Nĩwanyita? No rĩu nĩ ciagĩthĩrire tondũ rĩu werwo Haiboko. werwo ũhũre thimũ thaa 9:33 wakĩria wacũnga rĩu no ũrutire mbia ingĩ. Nĩwanyita? Rĩu ũngĩkaigua atĩ mũhunjia nĩ akwĩra twagĩrĩirwo ũrute 7,730 wamenya na kĩ nĩkĩ kĩu wathoma nĩ hau wathima. Let me tell these people, niĩ woka kũrĩ niĩ nĩguo tũkwanjia scan nĩguo nĩgetha ngũhũnga mahũri nĩguo nake roho ũrĩa ũtuĩragia higo ũguo twathoma na ngoro cia andũ nĩguo andeithie gũkũ understand nĩguo nĩguo na amenye harĩa ũgerete. Nĩguo okorwo nĩ warutĩte igongona kũndũ kũngĩ rĩ nĩguo thiĩ kuo. Nĩguo angĩkorwo ndũkwenda twanjĩrĩrie rĩ nĩguo thiĩ kuo nĩguo na hatirĩ mbara. Nĩguo hatirĩ mũndũ niĩ ingĩta kĩa hinya. Nĩ ma Niĩ ndĩ ndungata ya Ngai Amen. na njĩtĩtwo nĩ Ngai Ndute wĩra. Nĩguo, nĩguo. Na ngũũruta ũrĩa roho arandeithia. Nĩguo, nĩguo. Kĩndũ itekwenda. Ĩĩ. Nĩ kũhũrithio nguraĩ. Nĩguo. Na gũtiunwo. No kono matuinaga nginya Ngai. Ĩĩ, ndakwĩra. Ũkiugaga ma niĩ mwathani ũkĩhũra itĩ mateke rutaga kĩmira Ĩĩ. kuga atĩ nĩ mahoya. Nĩguo. Ti Ngai waga kũndathima, waga gũka ũmũthĩ, ona ndĩrĩraga andũ ndũrĩ Ngai. Cindwe ũrĩmwĩraga ti Ngai na ithuĩ tũkaga na Saimo tũkamwĩra nĩ Ngai. Rĩu rĩ. Ndangĩruhusu. Atĩ waga- Tũkĩrĩ kuo. atĩ Ngai ndanakũrathima agĩa gũtuĩka Ngai. Ĩĩ. Ũrĩ tũrĩũkaga tũkamwĩra Ĩ nĩwe Ngai ona angĩkũraga ndangĩaga gũtuĩka Ngai. akĩrĩ Ngai. Ũgũtũra hau ũthiũrũrũkaga ũmwĩraga ndũngĩtuĩka Ngai atĩ nĩ vitisho. Watica Ona Ngai. ta ndingĩtindanĩra nawe. Ĩno nĩ ũrimũ. Nĩ ta ũnjĩre rĩu we tondũ nĩ waga kũ-host we tiwe Saimo nĩ ndaga gũtuĩka Saimo. Akĩrĩ Saimo. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. andũ aya no nyende kũmera Nĩguo. ngĩrĩkĩrĩria. The Bible says this, that the world or the creation is eagerly waiting Nĩguo. for the manifestations of the sons of God. Ĩĩ nĩguo. Creation nĩ indo iria ciothe wonaga harĩa ũrahĩtũkĩra. Nĩguo. Cietereire na mĩto mĩnene Nĩguo. kuona destiny yaku ĩkĩmanifest. Ĩĩ. Ũguo gũtirĩ ũthũ wĩho. Nĩguo. Ciũmbe nĩ irenda kuona na ũngĩenda gũthoma Ĩĩ. go to the book of Romans chapter 8 and verse 19. Romans. Chapter 8 Nona thikũ ici ndĩrakua kĩrĩa. ĩni Chapter 8. Ĩni verse 19. 19. Ĩni wĩigua atĩ ciũmbe indo iria Ngai ombire cietereire na mĩto mĩnene kuona niĩ destiny yakwa ya kũhunjia Ngai ĩkĩmanifest. Nĩguo. No rĩrĩ ndĩngĩ manifest nĩ tondũ wa maũndũ ona ciũmbe cierirĩria maũndũ marĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtiĩkaga. Nĩguo. Njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera tũtirenda kũgera. We are fighting with God. Ĩĩ, nĩguo. No ũmenye ona wahĩtũka ihiga harĩa nja Nĩguo. ũmenye rĩrakwĩra Saimo ũmenye ndũrĩte na mĩto mĩnene njetereire kuona Kuona tu gĩgatuĩka njata yaku kĩrĩa Ngai ĩgĩcangarara. Nĩguo. Ũngĩgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Wahĩtũka mũtĩ ũrũgamĩte harĩa ũkamenya mũtĩ ũcio tondũ nĩkĩo Wona ndũratuĩka kĩrĩa mũtĩ ũcio ũkarigoya. ũkarigoya ũkoragia atĩrĩrĩ karĩ nginya rĩ Ũria nĩ nginya hĩndĩ mũndũ njata yake ĩkarirũka. tũmĩone tondũ itũraga na mĩto Ĩĩ. cietereire kuona Nĩguo. the manifestation kana kuonithanio gwa ciana cia Ngai. Ĩĩ. Yani njata yaku ĩtherete. Nĩguo. No Ciũmbe rĩu ciothe. ndoka ndakwĩra haha twambe tũgũkũre kuma kũrĩ ndaimono ĩno wahandire ya kũruta mahu ũkauga nĩ mbia tũretha. Nĩguo. Woikara na mbia ciaku na mĩtĩ na mahiga no irarĩra. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Pastor CMG Yes. na ũnjĩtĩkĩrie tu Ĩĩ. o ta ũrĩa ugire ũnjĩtĩkĩrie tu njarie haha. Ĩĩ. Ũhoro ũyũ tũraria rĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno Mũno. na nĩ ũhoro mũrikĩru mũno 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 na andũ rĩ andũ me irathi tofauti. Nĩguo sure, Ĩĩ, na no nyende we ũtwĩroragĩra kana we wĩroragĩra platform ĩno kana we wĩroragĩra show ici wambe tondũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ deliverance ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona ũhoro wa deliverance. Yes. Nĩ kũrĩ ahunjia mahunjanagia ũhoro wa deliverance. Ũthiĩ ũstudy ũhoro wa deliverance wega we on your kĩrĩa time ya we time njega. Yes. Ũstudy ũhoro wa deliverance no anyita wambe understand what is deliverance. Yeah. Ũcoke ũstand ta rĩu ũhoro wa magongona andũ nĩ marũaga naguo mũno makauga hunjia nĩkĩ amba ũthiĩ ũmenye magongona nĩ kuga atĩa. Yes. Igongona nĩ kuga atĩa. Kĩgongona nĩ kĩ. Igongona rĩrutagwo atĩa. Nĩ wanyita rĩrĩa ũkahota gũstudy maũndũ macio mothe rĩ ngwĩciria ona rĩrĩa ũkaigua kĩrumi kĩhunjio ta gĩkĩ rĩ Ndũkaritũhĩrwo. ndũkaritũhĩrwo na we mwenyewe nĩ ũgakorwo wĩ in a position ya kũmenya atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio nĩ kakare nayo. Yes. Kana mũhunjia ũcio nĩ gũtũhenia aratũhenia. Yes. Tondũ ta rĩu niĩ rĩ niĩ nĩ njugaga nĩ hinya mũno mũhunjia ahũre kakara. Exactly. Na ti atĩ nĩkĩ tondũ Na twanaria. Ĩĩ. Ũnjĩra nginya kũgeithia mũndũ ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Discernment is very high. Yes. Very high. Ningĩ rĩu Nĩũkũmenya. maũndũ macio tondũ ta rĩu ũguo tũikaranĩtie nawe tũgaikarania na mũhunjia ũrĩa ũngĩ ngagĩa na ũtaũku na ũgĩ. Yeah. Rĩu mũhunjia wa kakara agĩũka akĩaria ũhoro wa magongona nĩndĩramenya Nĩmenyaga, atĩrĩrĩ, hatirĩ we Ngai. raini yaku nĩndamenya harĩa ũgerete. Yes. Nĩwona Yeah. ũguo rĩ ũtanamba gũikia mahiga kana ũtanamba kũjanji ũguo amba ũthiĩ ũstudy maũndũ macio. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩ nĩ hũrirwo nĩ mũtumia thimũ akũnjũragia ĩhĩ he mũhunjia ndĩrathikagĩrĩria handũ ĩ ndĩraigua mũndũ ũcio kĩrĩa ena target yake ona mbia na mũhunjia ũcio nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ona wamũhũrĩra thimũ rĩ okorwo nĩ ũrenda mũhoe nake rĩ no nginya ũmũtũmĩre mbia. Ndamũria atĩrĩrĩ we ũgĩkamũhũrĩra thimũ rĩ nĩ mũhunjia ũngĩ wagĩte ũthomaga kũ wamũhũrĩra thimũ nĩkĩ? Nĩkĩ, exactly. Na angĩkorwo ti mũhunjia waku rĩ we ũrenda gũthiĩ kũrĩa time yake nĩkĩ? Waste his whole or her whole 1 hour O ũkĩmũheaga maũndũ na nĩ mũndũ tawe mũndũ ũcio ta rĩu CMG kwaria marĩ Ona nĩ ngwendaga ngwĩre ũtanarĩkia. Nĩguo. Niĩ mũndũ ndakanahũrĩre thimũ. Angĩkorwo indo ciaku nĩ ũraigua citingĩũka kũrĩ niĩ, ndũkanahũrĩre thimũ. I'm telling you the truth. Nĩguo. Niĩ ndĩna family, ndĩna maũndũ makwa. Nĩguo. I cannot njaragia na thimũ Nĩguo. mathaa ta 5 nginya wonage mwana nĩ okire. Ona nĩguo ngũragia. Mwana nĩ okire. Nĩ araigua ndarĩ na love ya father. Na nĩ thiaga ngaingĩra bedroom. Nĩguo. Wĩra nĩ gũthikĩrĩria maudio ma andũ tondũ njĩraga andũ na noguo nguga haha. Okorwo wĩna ũndũ wĩna issue ũrenda tũndiru nayo, njĩkĩrĩra audio WhatsApp-inĩ nĩyo hũthũ tondũ nĩ ngũthiĩ gũthikĩrĩria. Tondũ rĩngĩ nĩ wahũrĩra thimũ na nĩ ndĩ bara. Nĩguo. Nĩ wanyita? Ndũngĩha time yakwa. Nĩ ũrenda nduĩke mũhunjia ngĩkũhoera. No nĩ ndatuĩka kĩmaramari ũkĩruta. Kĩgongona, the altar. Nĩguo. Ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ tondũ wa sacrifice ĩrĩa wĩigĩrĩire. Nĩguo. Kĩgongona, there is no altar without sacrifice. Nĩguo. Every altar calls for sacrifice. Rĩu nĩguo ngũmũtangĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo no we rĩ, rĩu tiga mũhunjia, ona korwo no niĩ Simon. Biũ biũ nĩ Na niĩ no igua ndĩratambũrũkia na ndirĩ na mbara. Nĩ wahũrĩra thimũ twarie nawe mathaa 2 ndĩna mawĩra ndĩraruta. Ona amba wĩige kĩgongona kando. Nĩguo wahũrĩra thimũ ndoya mathaa 2 3 wahe mathĩna maku mothe, ndacoka ndahũrĩrwo thimũ ĩngĩ mathaa mangĩ ta 2 3 kana 4 mũthenya mũgima ũgũkora ndatinda nyũmba. Nĩguo rũciũ gũtigĩthiĩ ũguo. Na rĩu we nĩ wahe mathĩna maku, njoke nyume hau nyambate kĩrĩma nĩ ũndũ waku. Rĩu hau nĩ ũrona hagĩthiĩ wega. Tareke ngũrie. Tondũ twaria haha rĩ, Nĩguo. thousands of people nĩ mokaga kũrora. Nĩguo. Na by the way, andũ aingĩ Simon nĩ arĩa marathimagwo nĩ ithuĩ. Amba gwĩtĩkĩra. Nĩguo. Andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matwendete na marathimagwo nĩ ithuĩ. Nĩguo. I have a lot of messages cia andũ nĩ ndathimĩtwo. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa ũraria nĩ ũndathimaga. Ona na gũkũ bara no ndĩracemania na andũ, nĩ nguonaga YouTube nĩ ndathimagwo mũno nĩwe. You see that? Ũguo ithuĩ twĩna andũ maiguaga nĩ tũramarathima. No nĩ atĩrĩrĩ Simon, tũtingĩtuĩka ngombo cia andũ. Very true. Tondũ already twĩ ngombo cia Jesu. Tũtingĩtuĩka ngombo maita merĩ. Nĩguo. Aca. Ta rĩu ngwĩre, Tũgũtuĩka rĩmwe. Reke ngwĩre example. He mũthuri ndĩrahostire haha. Mũthuri guka fulani wĩtagwo guka Johana. Na ndĩramuonaga. Na aranjĩra thĩka, na aranjĩra ndikũheana namba yakwa ya thimũ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũhũrĩra nĩ agũkinyĩre. Na mũndũ ũrĩa wakũhũrĩra, ũmwĩre ndagoke kũrĩ niĩ moko matheri. Nona andũ arĩa othe marĩ marahũrĩra nĩ ũndũ wa guka ũcio, ndigwĩciria he mũndũ ũtamũtũmĩire kĩndũ. Nona? Tondũ ndĩramwĩra na we wathiĩ kwĩ guka, ũmenye guka ndũgagĩthiĩ kũmuona moko matheri. Matiga complain. Tondũ nĩ ũguo mũndũ akũhũrĩra akwĩra, ĩhĩ niĩ Simon, ngoragwo, ngoragwo, ngoragwo. No rĩu guoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũrona andũ nĩ mara complain. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ. Kotangĩreka ũtanamera ngwĩre. Ũnyitĩrĩre tu. Nĩguo. Ngwĩre. Another musician. Ngai atransformete mũno. Nĩguo. And he is a very bright guy. Ngoretwo ngĩmũbuata. Nĩguo. Athire kũiniciĩtwo na arainiciĩtĩrwo America. Aingĩrio maũndũ-inĩ ma secret society. Illuminati kana Freemason. Nĩ cio. Atĩrĩrĩ. Nĩ etirio mbeca cigana? Etirio ciringi 100,000 cia kũgũra ngamĩra. Nĩ njiguaga nĩ marutaga ngamĩra. Atĩrĩrĩ. Ngamĩra ĩ igongona. Nĩ aneanire. Na arĩ korwo wanengera 100,000 ngũre marori merĩ ma mahiga-ĩ. Twake kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo. Kũrĩa ũgathiĩ wĩrage Ngai atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa wĩ Gaciĩ-rĩ, Nĩguo. nĩ ndagwakĩire Jehova. Very true. Wathiĩ wa kwahata ũkeraga Ngai, Ngai ithe tu ahunjagio nĩ Pastor Macharia. Kanitha ũrĩa wĩ Gaciĩ nĩ ndaneanire rori cigana? 2. Ta imagine njana ĩraneanire ngamĩra. O ĩgĩcoka ĩkiuga kaba ciũre, ĩkĩũra. Mathiaga megetio ngũkũ, kũringana na ũrĩa ndagĩ, he mũirĩtu okĩte hau kanjĩra ũguo, ũgetio ngũkũ, mbũri, ng'ombe, ũthiaga ũguo na nginya rĩu Matithiaga moko Arĩa matheri. marutaga ngamĩra nĩ andũ anene. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre arata akwa ndĩ ta Simon K, ũngĩkerorera mũhunjia gũkũ, ona to gũkũ, kana platform-inĩ ĩngĩ o yothe ya YouTube, tondũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ mahotaga ahunjia. Wambe wĩigue roho waku na mũndũ ũcio. Nĩ Cianyitana, mũndũ nĩ cianyitana rĩ, wĩigue mũhunjia ũcio nĩ agũkenia rĩ, ti ũru kũmũrathima. Nĩ wanyita? Na akorwo nĩ ũkwaria nake rĩ, ndũgetĩkĩre atĩ kũrĩa time yake, ũrĩe time yake mũthenya mũgima, ũrĩe time yake mathaa maingĩ, onake ndangĩigua ũru akĩrĩa ciringi yaku, ona ũtakinyĩte ha igongona. Wanyita? Ndangĩigua ũru akĩrĩa ciringi yaku. Mũtũmĩire 500 ma cai, wona? Ona niĩ by the way ta rĩu ngĩhũragĩrwo nĩ andũ haha thimũ na niĩ ndigongona njĩtagia na andũ aingĩ arĩa mahũragĩra thimũ Mũndũ out of nĩaragũ-support. 80% nĩ ũkoraga mũndũ anjĩra Saimo tondũ nĩ ndaria nawe nĩ ndaigua wĩ na nĩ ngwĩroragĩra nĩ ngũbuataga rĩ reke ngũtũmĩre 500 kana 1000 ũnyue cai nĩ igongona ndakĩrĩa. Exactly. Na mũthenya nĩ matũmĩte nĩgetha ũnjikie kĩndũ ngiuma. Ĩĩ nĩ ngũtũmĩirwo rũcinĩ kwanza ndokeirio rũcinĩ thaa 11. Ũnjikie kanyamũ. Ndigũgũikia tondũ rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ matige kuoya negative side ya hunjia. Exactly. Atĩ mũhunjia rĩrĩa aruta point ta ĩyo rĩ atĩ no mbeca aretia. Ti Exactly. mbeca akoragwo agĩtia atĩ agwĩtie nĩguo akũhoere. Nĩwanyita? Ti mahoya twendagia. Ĩĩ, Na ti ti mahoya- anointing. na no wega kwendia tondũ wa rĩrĩ niĩ ũrahũrĩra ngũhoere ndĩte ũko ũtarĩ na mũhunjia waku we. No, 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 no. Ndikwaria. Ĩhĩ no niĩ okay niĩ rĩ rĩu niĩ Waria, niĩ rĩu ndĩraria. ndagũtigĩra kĩharo. Tondũ wa rĩrĩ Ĩĩ. niĩ ndiũkaga kanitha gwaku. Exactly. Nĩwanyita? Ndĩ kũrĩa thiaga kanitha. Nĩndakuona haha online ndakũhũrĩra thimũ. Ndĩrenda ũhoere. Ndatiga kũrĩa thiaga ndoka ũhoere nĩkĩ we? Tondũ hena kĩndũ wona kũrĩ niĩ ũtonaga kũrĩa. Ĩĩ. Na kũrĩa nĩ ũrutaga icunjĩ cia Na 10. kũrĩa nĩ ndutaga gĩcunjĩ Na gĩa ikũmi. mĩhothi. Na Na ndũrumaga pastor wanyu. Ningĩ rĩ tondũ nĩ ndakũhũrĩra na ndakwĩra mahoya ndambia kuga nĩ ũrendia mahoya kaĩ niĩ ndĩrarega kwĩhoera nĩkĩ? Exactly. Okay, ndirakiuga Tondũ hena rĩrĩ, Ĩĩ. hena authority ũtarĩ na nĩ wamĩona ndĩ nayo. Ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩ tondũ rĩu rĩ, andũ othe ma classify iria hunjia handũ hamwe ĩ kapĩnji-inĩ kamwe. Rĩu matiamenyaga nĩ tũgoka. O mũndũ ona mũhunjia handũ aigua nĩ etia gĩcunjĩ aya rĩ aya mokaga gwĩtia mbia aigua mũhunjia akiuga ĩhĩ ona wakĩhũrĩra thimũ kũgũra tũmaĩ ti ũru aya rĩu thikũ ici nĩ mararĩhia mahoya aca tigai kũgerera raini ĩyo tafadhali. Na In fact Ngai nĩaraugire Kenya nĩ ĩroka revival ũguo andũ mambe matigĩre na mbara na hunjia. Ĩĩ, Metĩkĩre metĩkĩre kũhona. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhona. True. Ĩĩ, na mũndũ ũtarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 etĩkĩre nduĩke mũthĩnjĩri Ngai wake arehage. Ĩĩ. Ĩĩ, ngarĩa na imwe ngatwara kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩ rĩrĩa ndarĩa andũ marathimagwo brother. Raini ĩyo ngũgeraga nĩ ngugaga atĩrĩrĩ Pastor CMG wona mũhunjia haha roho waku wa kũiguithia atĩ mũhunjia ũyũ nĩ ndaiguithĩka Ena no tũtwarane Ngai, nĩ nake. mũndũ wĩna Ngai Nĩ na nĩ mũndũ mũndũ wĩna Ngai. tũngĩtwarana. Nĩwona? Mũhũrĩre thimũ wakorwo wĩna kĩndũ mũgũrĩre gacai. Exactly. Kuma hau okorwo wĩna ũndũ ũragũthumbũra nĩwanyita mwĩre Yeah. niĩ gwitũ rĩ kũhana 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 nĩwanyita agagĩgũtarĩria rĩu rĩ hau nĩ tũkũhoya na nĩ ũgwĩkwo deliverance nĩwanyita Yeah. na tondũ niĩ ahunjia arĩa ndehaga gũkũ rĩ na arĩa ndĩrarehe rĩu thikũ ici rĩ mahinda-inĩ maya ti arĩa ndakĩrehaga tene tondũ rĩu acio ndakĩrehaga tene ndiũĩ ũhoro wao ndikũmarĩrĩria Yeah. arĩa ndehaga rĩu nĩ hinya mũno ũigue mũhunjia agĩkwĩra atĩrĩrĩ ruta igongona rĩa 10,000 ruta igongona rĩa 20,000 Yeah. nĩ kĩrĩa we ũkũiguithĩka Kĩrĩa Ngai agũteithia. kĩrĩa Ngai agũgũteithia tondũ ndahunjĩirio ngĩrwo atĩrĩrĩ Ngai ndakĩgwĩtia 10,000 na ndũrĩ. Exactly. The reason why Ibrahim etirio Isaka nĩ tondũ arĩ nake no hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na Isaka ndangĩetirio ũguo we wĩ hau na nĩ njugaga ũguo ũngĩkaigua mũndũ nĩ akwĩra hau ruta 100,000 na ndũrĩ nacio hau hatirĩ Ngai. Exactly. Ndigwĩtigĩra kuga ũguo ũguo rĩrĩa mwaria na mũhunjia kana mwaria na pastor waiguithĩka atĩ gwitũ kwĩna thĩna fulani kana niĩ wĩra-inĩ wakwa kwĩna thĩna fulani na nĩ ndaiguithĩka nĩ ndĩrenda kũruta ciringi 5,000 thiĩ ũrute 5,000 nĩcio Ngai akũrathima. Exactly. Waiguithĩka nĩ ciringi 10 okorwo nĩcio wĩna cio thiĩ ũrute no nyingĩ ũkĩmenye Ngai ndaroraga kĩrĩa ũraruta ta harĩa kĩrauma. Gata ngoro. Nona na harĩa kĩauma Kĩrĩa kĩauma. ndũngĩthiĩ Ngai ndangĩkũrathima na mirioni atĩ ũmũhe 2,000 nĩ akuona hau. Nderirwo atĩrĩrĩ nĩ Nĩguo. mũhunjia wakwa Ĩĩ. etagwo Gabriel. No Reverend Gabriel. Nĩwe mwene kanitha ũrĩa wĩtagwo Wonders Tabernacle. Ũcio nĩwe my spiritual father. Nĩguo. Anjĩrire atĩrĩrĩ mũriũ ũngĩkagũra ngari ya mirioni 3 Atĩ ũthiĩ gũcokia ngatho. ũcoke ũrehe dedication Na 10,000. ndũkanarehe dedication na thĩ wa 300,000. Very true. That is very true. Tondũ nĩ kũmoku Ngai Nĩ imagine gũka na 20,000 na ngari ya mirioni Na 3 harĩa ngari njerũ. Coka wĩre mũhunjia Mirioni 3. atĩ oke amĩhoere ndĩkanakũrage ndĩkanorage ciana ciaku ndĩkanatuĩke cash ũgaka nyũmba brother ya mirioni 10 ũgacoka ũgeta mũhunjia na 20,000 atĩ tukamuna na ukaigua mumunete. Can I tell you something about myself? Niĩ nĩ hoire mũndũ ũtarĩ na nyũmba ngathi ngarũgama tĩri-inĩ ũcio ahetwo ngari ya ũhotani wa Ngai Nĩguo. nyũmba ĩkambata kwambata in the midst Akĩ disconnect na maguta makwa. Kĩnjĩ kũrehe andũ na gũkũ ĩgĩkwama. Niguo. Agĩũka onirie akĩnjĩra ũrĩa ekire. Ngĩcoka oho ngĩra Ngai nyũmba ĩno nĩtwarĩkanĩire yambate. Yarĩka rĩ agĩrire mũhunjia ũrĩa onaga wĩkĩra gĩkobia kĩnene Niguo. na mũkwenju na iratũ ingĩ ihana wa Sovieti cihana gambuti cia Vietnamese. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonekire niĩ ndirĩ ũndũ ũhana. Thutha wa nyũmba ya makĩria ma milioni 10 kũmĩrathĩra nginya ĩkarĩka na ĩgakomborwo. Niguo. Furati. Andũ nĩ mamenyage when you disconnect yourself na maguta marĩa makũrathĩire, life will be very hard for you. Niguo niguo. Will be very hard. Niguo. Ũguo andũ nĩ merute gũcokagia ngatho ngatho iria cio. By the way, nyũmba ĩyo yarĩka niĩ ndetĩirwo mbũri ya mabundi. Mũtumia wakwa akĩrĩra. Niguo. Anga nĩ ndĩrakũhe story kau behind the scene. Ndĩrakũhe. Mũtumia wakwa akĩrĩra akĩnjĩra ingĩigua Nĩ ũthiĩte hĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ kũrĩa mbũri ya mabundi. Rĩu tũmere atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda andũ aya Ngai amarathime na meke wega na mathereme na nĩkĩo twĩ na ũhoro ũyũ rĩ tugire atĩrĩrĩ nĩ step by step. Okorwo we nĩ hĩndĩ ũranyua iria rĩ tiga kũrũgĩrĩra uge nĩ maheni. Tuirie kĩrĩra Bible-inĩ okorwo nĩ ũthomaga. Ũthiĩ ũstudy maũndũ macio mothe ũthiĩ step by step ũgathiĩ na nĩ wega by the way okorwo nĩ ũrenda gũkũra kĩroho. Ta rĩu niĩ ũhoro wĩgiĩ deliverance rĩ nĩ ndatekire almost 1 year. Ũngĩka understand nĩkĩ gĩkĩ? Ĩĩ tondũ ndarigagwo deliverance nĩkĩ. Ngamenyaga nĩ kũrĩ irumi cia ndĩra, ngamenyaga nĩ kũrĩ maroho ma failure, nĩ kũrĩ maroho ma stagnation, slow motion. Ndambĩrĩria kũmamenya rĩu ndamandĩkire na raini. Ndathiaga na raini ngamba ngadiru na ũyũ, ngadiru na tondũ rĩu nĩ nda understand. No anyita? Ũguo rĩ onawe nĩ wega ũka understandaga maũndũ macio mothe, ũka understandaga what is a seed. Nona uka understandaga what is a sacrifice. A sacrifice. Kigongona kĩrĩa igongona nĩ kĩ? What is tithe? Umenye offering. Umenye bata wa tithe nĩ kuga atĩa. Ũthiĩ ũkũrĩte oro ũguo na tũtige kũhũra hunjia by the way tondũ nĩ ndĩrona makĩhũrwo mũno mĩtambo-inĩ. O mũhunjia aria rĩu no ũkĩrutaga tũkiripu ũgĩtwĩkagĩra na gũkũ TikTok atĩ getha tũnyararwo nĩ andũ na ũkandĩka kĩũndũ kĩ harĩa. Ona mũhunjia aria ũhoro wĩna sense provided nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ mbia. Aya nao mekire atĩa na reke ngwĩre na ta rĩu rĩ ta rĩu athuri arĩa Gĩkũyũ na nĩ tũmendete mũno rĩ ndigwĩciria ona Ũgĩkũyũ-inĩ gũthiĩ ona magongona nĩ mambia ũngĩrutĩrwo rĩtarĩ no rĩna mbeca cost nene kwanja na nĩ nene ona kũrĩa tuguaga rĩu na kũu kwa ngoma kwa chaitani ndũngĩthiĩ ũtarĩ kĩndũ kaĩ kwa Ngai karĩ kuo ku atĩ nĩkuo ũrĩgĩũkaga ũguo rĩ kũrĩa nĩmegũthiĩ marute ngamĩra umĩte na kũu angĩkorwo nĩraruta ngamĩra ya ngiri oka kwĩ ndungata ya Ngai Pastor Macharia ũyũ nĩ mũici arenda gũtonga. Ũndũ ũngĩ rĩu niĩ ingĩenda kũiya na ibuku rĩrĩ ona ndingĩũka he Simon nĩma Ngai ona tũtagĩkĩra nĩ kũrũgama street-inĩ Nairobi na rori ingĩkombora raini ingĩkombora rori ĩno CMG ona nĩ gũka injiri ĩrĩa ndĩ nayo no ndĩmĩkoero ũguo ndĩmĩcokie na gũkũ ĩtige gũthiĩ na kũrĩa thiaga kũrĩa Jesũ mũndũ haha aretua nĩ muonju ũkauga nĩ twamũhoera na nĩ ahona na njige andũ haha hoire makahona mũkingo andũ hatarĩ na magoka makauga ngamarĩha makauga nĩ mararwete mũkingo ngauga mũndũ wothe ũrenda kũhona mũkingo nĩ ngiri igana igana tũkaringa ciama haha tũgakia mwaki haha nĩ to makemistry marĩa exactly atĩrĩrĩ ũguo rĩ mũndũ aigua nĩ ekũhona mũkingo na igana rĩ arikana kameria ndawa rĩ niĩ ũndũ ũrĩa nyendaga nĩ rĩrĩ CMG nĩ nyendaga rĩrĩ followers aya yakwa rĩ makũre makũre kĩroho makũre maũndũ-inĩ mangĩ matoĩ ĩ mũndũ agathiĩ akũrĩte akamenyaga nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũndũ atakahĩngĩcwo rĩngĩ ndagacemania na mũndũ harĩa hĩngĩcwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩmwĩraga nĩ atĩ nĩ wega kũhoyaga Ngai o wokĩra rũcinĩ teraga Ngai akũhe roho wa gũkũrana a discerning spirit. Ti atĩ nĩ wona mũhunjia atĩ tondũ nĩ ahoyanga nĩ eka atĩa nĩ ũthire kũruta mbegũ kuo waruta mbegũ nĩ waruta mbegũ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ atĩrĩrĩ angĩ ona matũnyararaga nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa marahunjĩrio nĩguo na ti ahunjia othe marahunjia makinyanĩire ikĩro cia kwaria ũrĩa twaragia na angĩmoria matuĩke sincere matubuataga mũno nginya ahunjia ciao matubuataga mũno tondũ material nĩguo acaragia kũrĩ ithuĩ ĩĩ nĩ ma ũguo hau nĩ ngwenda andũ mamenye mũno roho wa gũkũrana Ngai agũ wona CMG haha, wona ndũra wa rũingĩ haha, wona apostle fulani haha, ti atĩ nĩ gũteng'eria apostle nĩ ndakuona gwa Saimoi, nĩ ndaigua ũkiuga nĩ ũrahonanirie anga nĩ ũrekire deliverance, nĩ ndĩrahoirwo nĩ ũngĩ ũrarĩ hoi, rĩu nawe ndĩrenda aca. Oya Ngai akũhe a discerning spirit. Yeah. Menya Nini? Waigua niĩ gacĩra karĩa Ngai anjĩtĩire nĩ karĩa ũngĩenda destiny yaku ĩgere ĩmanifest. Tarĩu niĩ he mũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, Nĩguo. ũgĩikia, Nĩguo. in fact ona itamenyete, kũrĩ andũ ta atano marutaga link makanjikĩria, I'm watching you. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, angĩ ona matirĩ gũkũ. Nĩguo. They metagĩrĩra tu tondũ nĩmaraigua nĩ marateithio nĩ knowledge. Ũguo no hoe Ngai ona waranjĩra ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroteithia knowledge ĩrĩa yothe twaragia haha. Nĩguo. It is very wide. Ĩĩ. Ngai aroteithia ĩgũteithie. Nĩguo. My brother, nĩ andũ arĩa ndereta na knowledge ĩrĩa ndĩ nayo, Nĩ aingĩ. angĩ nĩ ahunjia Nĩguo. thaa ici. Nĩguo. They have churches. Na ingĩrũgama ingĩingĩra ũguo gĩthomo-inĩ, matingĩhota kũhunjia. Nĩguo. Oga, na ndingĩhunjia mũthuri ũikarĩte hau, ndingĩhunjia, ndingĩhota. Ĩĩ. Na aka explain nĩkĩ kĩngĩgiria. Nĩguo. Akanjĩra ũka rĩu itangĩmũrũgama ndĩmwĩre ũmũthĩ ndoka ũhunjĩrie, you are my son, Ĩĩ. preach for me. Nĩguo. Ngaikara thĩ. Nĩguo. Rĩu etĩkĩre atĩ ndamũtigĩra ground, Ĩĩ. tondũ nĩ araigua nũ waingĩra. Nĩguo. Rĩu no hoya andũ aya aitũ atĩrĩrĩ, ona rĩ nginya ahunjia arĩa matũbuataga rĩ, Ngai amateithie Amen. to be elevated Nĩguo. na gũkorwo magĩthoma maũndũ maya ma kĩroho Nĩguo. na njĩra ĩyo, tondũ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo e Akũre mũrathime kĩroho. na akũre. To harĩa waumĩrĩire. Exactly. Na andũ maige mĩrigo thĩ. Yes. Andũ makũrwo. No tigage kũrumana atĩ wona mũhunjia ũgateng'era kũrumana social media. Tigai kũruma ahunjia. Horera, horera. Ĩtiguo. Tiga Kana nĩ wa gũteng'era. makaa nĩ wa maheni, cira wake nĩ wa Ngai, we tiga gũcira. Ihe cia Ngai nĩwe wĩruithagĩria. Yes. Rĩu rĩ, ndona ta twarĩkia, Ĩĩ. okorwo ndihĩtĩtie. Ndũhĩtĩtie. Na- Nĩ ngwendaga tũheane namba. Nĩguo ndĩrenda ũheane namba na kanitha no tũragĩaka. Niĩ ndĩrenda twake kanitha ũcio. Na mũndũ wa Ũrĩke, Ngai. tondũ nĩ Ta rĩu nyuma ho ndarũgama kĩainĩ kĩu ndera Ngai. Ngai nĩ ũĩ maũndũ marĩa mahingĩrĩirie gũka kĩainĩ gĩkĩ. Nĩguo. Ndĩrenda gwĩkinya mweri 2 mweri wa 9. Ngai igongona rĩrĩa rĩgekwo haha rĩkagegia nginya ngoro cia thamaki. Nĩguo. And I'm feeling it in the spirit Nĩguo. atĩ kwĩna ũhotani mũnene. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo ingĩenda andũ me haha rĩ, na mũndũ ũratwĩrorera rĩ, onake Nĩguo. atuĩke partaker wa kĩrathimo. Nĩguo nĩguo. To ithuĩ tu Saimo tũkũrathimwo, our lives will change completely. Nĩguo, nĩguo. Kĩgongona kĩu kĩarũgama Nĩguo. nginya ona andũ arĩa othe mara participate. Ĩĩ. Na no nyende gũkũhe namba nĩgetha onawe Ngai angĩgũteithia wĩigue nĩ ũkũgũra kagotorori ĩmwe. Ĩĩ nĩguo. Ngai angĩgũteithia wĩigue nĩ ũkũgũra mahiga. Ĩĩ. Ngai angĩgũteithia Ĩĩ. wĩigue wĩ ũkwenda kũgũra mabati. Nĩguo. Na by the way tũtiraka na mabati marĩa meragwo tũgĩre anga kũmara mabati reject anga atĩa au. Merũ. Merũ ma boxi. Wakĩre Ngai na mabati makũrũ. Atĩrĩrĩ, merũ ma boxi. Ĩni. Na kanitha ũcio wakinya andũ icicio ciĩkĩrwo icicio iria Yes. ũiguaga atĩ kanitha landmark, Ĩĩ. mũndũ akinya hau kanitha ũrĩa mũthaka, Ĩĩ. tondũ tũrawaka Ĩĩ, nĩguo. tondũ nĩ wa Ngai, na angĩkorwo gwitũ mĩciĩ nĩ tũthakarĩtie, ona kwa Ngai nĩ tũgũthakaria. Nĩguo. Ndamũhoera Ngai amũhe indo, Nĩguo. amũhingũrĩre mĩrango nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai. Amen. Harĩa biacara yaku ĩhatĩte, harĩa ceki yaku yagĩte gũthiĩ thuru, Ĩĩ, nĩguo. ndahoya yanjie gũthiĩ thuru. Ĩĩ. Harĩa ũraigua biacara yaku nĩ ĩragwa, Nĩguo. ndakũhoera na rĩtwa rĩa Ngai biacara ĩyo Amen. rĩu na ndagĩka ĩno yanjĩrĩrie gũ thrive, yanjie gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Harĩa ũraigua biũ mbeca ciaku nĩ ihatĩte na nĩ ciaku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, Nĩguo. ciohoke rĩu ũree gĩcunjĩ, Nĩguo. tũthiĩ tũrute wĩra wa Ngai. Nĩguo. Namba yakwa nĩ 07 25 217 579. Nĩguo. Namba yakwa njokere rĩngĩ, 0725 Nĩguo. 217 579. Nĩwamĩheana. Ĩtĩkĩrai mwĩkona ciothe cia thĩ Nĩguo. twake kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo. Igua atĩ nĩwe Ngai etĩte Nĩguo. for this noble cause. Ndĩrerire andũ aya Saimo atĩrĩrĩ, Nĩguo. niĩ kando na microphone ĩno yaku hũthagĩra ndoka haha, Nĩguo nĩguo. ndirĩ ona kĩgĩa kũhunjia, ndirĩ na indo. Nĩguo. Kĩrĩa kĩho gĩratũma tũ identify na kĩgongona no mũgũnda ũcio. Ĩĩ nĩguo Na nĩguo. nĩwe tũiguire wĩna kathiri ũtigĩtie. Ĩĩ. Andũ aya metĩkĩre na Ngai amateithie Ĩĩ, na nĩguo. mahotanĩre arathime wĩra wa moko mao na waruta gĩcunjĩ. By the way, he na ihoya ngoretwo narĩo, Ĩĩ nĩguo. and this is very serious, ndĩ mbere ya Ngai Nĩguo. nginya harĩa hatarĩ mũndũ ũngĩnjigua, Nĩguo. ngaturia maru ngera Ngai, Mwathani ndakũhoya, Nĩguo. andũ arĩa othe mana part na indo ciao makaruta Okay. nĩ tondũ wa kĩgongona, Nĩguo. arĩa manaruta magongona mao maguta-inĩ makwa, Nĩguo. Ngai ndũkanareke andũ acio makaga gũtherema Amen. na kĩrĩa marongoragĩria. Nĩguo. Ngai ndũkanareke maganwo nakĩo, Nĩguo. ndũkanareke kĩmeherere. Nĩguo. Ũguo nĩguo nawe ndakũhoera Ĩĩ. atĩ waruta indo ciaku, Nĩguo. kĩrĩa target yaku, Ĩĩ. name that sacrifice, uga Ngai ndaneana Nĩguo. nĩ tondũ wa gĩkĩ, wa name that sacrifice, Ĩĩ. Ngai Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Amen. Twake kanitha, twake kĩgongona. Nĩguo. Andũ no tũramakũra. Nĩguo. Andũ acio twaria ũhoro wao, andũ arĩa mahotetwo nĩ roho wa masturbation. Nĩguo. Aria nani, andũ arĩa mahotetwo thamiri ciao ihana tarĩ tũinaga na rwĩmbo tũkaigua atĩ matũire meciria mao nĩ ta moretwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ. Nĩguo. Andũ acio thamiri cianyu itũra-inĩ mũcirithagĩa tondũ rĩngĩ nĩ warutithirie ihu kana rĩngĩ nĩ warutire. Speak to me, talk to me. Ngai witũ ti mũragani. Ngai nĩ Ngai wĩ tha. Nĩguo. Ngai nĩ arĩ tha. And through this anointing Ngai nĩ egũkũrestore na atherie thamiri yaku. Ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom. Shalom. Nginya tuonane hĩndĩ ĩyo. Shalom, shalom. Shalom. Love you so much. Exactly. Na reke ngwĩre Pastor CMG. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka mũno rĩ, mũnene mũno rĩ, nĩ kũrutana. Ti ta kũhunjia. Mani. Tondũ ona mũndũ agĩkahonoka nĩ arabatara. Tondũ menye rĩu thaa ici nĩ ũrĩa kũhanĩte nginya gũkũ social media-inĩ na rĩngĩ mbara ĩyo andũ makoretwo menacio na ndungata cia Ngai na Kristo ũguo rĩ, nĩ marabatara kwamba kũrutwo. Exactly. Nona makarutwo rĩu nĩguo nginya mũndũ rĩu agĩũka kũhonoka rĩu gwĩtĩkĩra rĩ. Tondũ rĩu woka haha ũhunjĩrie mũndũ ũkamwĩra honoka, Jesu nĩ aroka, maũndũ macio nĩ merirwo. Twĩtĩkĩre tũthiĩ ũguo tũmarutĩte na warutwo ĩtĩkĩra kũrutĩka by the way. Tũtingĩũka haha twarie matũhũhũ. Ta rĩu he hĩndĩ haha tũraririe ũhoro wĩgiĩ nguo. Ũhoro wĩgiĩ nguo nĩ ũhoro wĩna ũritũ mũno, na nĩ ũhoro mũrikĩru mũno. Na nĩ kũrĩ andũ ndĩronire magĩtext makiuga aca nĩ mwaria maheni, nĩ hahandĩkĩtwo Bible-inĩ. Bible-inĩ ndũgakora handũ handĩkĩtwo ũguo, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo revelation. No na waregana nĩyo, ĩyo nĩyo ma. Na okorwo ndũkũigua rĩ. Na ngwĩciria no tũrathomire nginya ũhoro wa nguo biũ. Nguo. Ya Elisha. Ya Elisha, ya Elijah. Ya Elijah. Tũrathoma ũrĩa na tũrathoma ũhoro wa nguo ya Jesu ũrĩa ahonirie mũndũ. Yes. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na tũrathoma ũhoro wa nguo cia Paũlũ. Nĩ rĩu areciragia gũkora nguo, ũgĩgekĩra nguo no nginya imĩte kamũkũnji. No nginya wambe ũhoere. In fact, tũtiugire atĩrĩrĩ. Nguo ya gĩkomba. Ona mũndũ ũcio ngwĩciria ndatũthikĩrĩirie tondũ rĩrĩ, tũtiugire andũ matikagũre nguo cia mũtumba. Nĩ kũrĩ andũ mathomaga title magathiĩ magateng'era gũcomment. Nĩ nguo yothe. No nĩ na ithuĩ mũndũ wa Ngai. Level itũ Ngai nĩ amĩa tũtiricokanagĩria na irimũ. Nĩguo. Tondũ ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na twĩ level ya igũrũ. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ akambaga gũthikĩrĩria, warĩkia gũthikĩrĩria rĩ, nao judge. Tondũ twerire andũ nguo nĩ ũgũre, wagũra rĩ, mĩarĩrie. Handũ ha kũjudge rĩ, ũria kĩũria. Exactly. Tũka next time. Na ithuĩ tũgathiĩ tũgeka Exactly, tũgeka tũgacokia ciũria. Nĩtiguo? That one will be very friendly. Very friendly. Na tũhunjie wega. Nĩguo. Ũria kĩũria. Waigua kaũndũ kau ũnaigua gatinathiĩ ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũngĩciria rĩ. Andĩka kĩũria gĩaku wega. Nĩguo. Na mũndũ wa Ngai kuma rĩu haha tũrerera andũ matũragie ciũria. Nĩguo. We will be taking those comments. Tũgaciandĩka. Nĩguo. Onokorwo nĩ harĩa tũgũkinya tũgĩthiaga live. Tũkamera nĩ tũgathiĩ Facebook live. Nĩguo. Wednesday kana rĩna thaa cigana ũna. Mũgoka nĩ tũgacokia ciũria ici. Very true. Exactly. Haya rĩu rĩ, thank you mũno Pastor CMG. Yes. Rĩu reke ndĩmenderie mabuku ma kuma gũkũ gwa Paul Comfort and Logistics. Na ciana nĩ hĩndĩ ciracoka cirahinga thukuru. Ngwĩciria wiki ĩno nĩguo ciana cirahinga thukuru. Surprise mwana waku na mabuku maya by the way. Mwana agĩcoka tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ maracoka gũthiĩ gwĩka kĩgeranio rĩngĩ gĩa form 4 na class 8, ndũgetĩkĩre mwana waku agwe. Gũra mabuku maya, mũgũrĩre revision, mũthuri ũyũ ena revision books kana kambuni ĩno ĩna revision books njega mũno by the way cia class 8 and form 4, na ona ciana iria cirathiĩ class 8, ciana iria cirathiĩ form 1, mwana waku na nĩguo ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũka invest nakĩo nake. Ti ngo ũkamũrutaga haha ũkamũgũrĩra KFC. Kũmũgũrĩra KFC na thutha wa mathaa merĩ ikorwo nĩ yatuĩka kĩndũ kĩngĩ. No rĩu ũngĩthiĩ ũmũgũrĩre ibuku rĩmwe rĩa ciringi 1000, mwana ũcio athiĩ athome ibuku rĩu akahĩtũka kĩgeranio nĩ kũmũteithia wamũteithia na wamũsharpen maũndũ-inĩ make. Hũra namba ĩno ya thimũ nayo nĩ 0725 268 660, 0725 268 660. Na wakĩhũra namba ĩyo mabuku nĩ ũkũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Mũthuri ũyũ ekaga delivery countrywide. So Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega na amũhe ũgĩ wa gũkũranaga, mũgakũranaga mawega na maũru, mũgakũranaga anabii ama na anabii a maheni, ahunjia ama na maheni, tondũ mekuo othe. God bless you so much. We love you, we love you. Mũrĩega athikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru. Na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1, grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1, form 2, form 3 and form 4. Na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction. No nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8, ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3.